muhunjia uyu ri anjirire atiriri ndona mugitigana na muthenya uria mundu ucio okaga na muthenya uria ndaguthirwo ni ngari. What? Na muthenya uria bado ndari promote tuthidi arutagwo wira thide umaga gutwika waitress thide ndwike cashier muthenya ucio nogo waguthirwo nogo ndaguthirwo ni ngari na nogo mundu wakuokaga na nugo mundu ucio wakuokaga cikari cikauga we niwe twagira gacira ni gutire handu ndirathie riu ni kiroto-ini ni ndi wa Jesu kwanza hau ndagweta Jesu cikarakara makiria muthenya wa mbere cigithie ngicira ni ndigũthi na inyui muthenya wa keri ruwari ucio ndaguthirwo ni ngari hanini ritho riri tiari ho yothe ni reimite inyoro ritire ho hatire nyama hana ta mundu gutinangitio na kahiu tucunje tucu riu no amuhurire niguo menye na ngimuhurira ngina thimu mukiaria atia tukiari nake ngimwira ni sore na ngimwira ni sore ringi na ngimwira ndakamake ni ndi muoya at least tondu nani ni ngirathikire mami twanjiraga ingiaguthikire 14th of January ni ndamenyire na ndari chauta kinjira nima ni kuoya thiaga na ni kuni ndathiaga na ni uru muno ugithi kumatha Ngai ugekorora thie kundu gutari kwega tondu ni ndi yokaire tu kanini ndathia gwetha Ngai riu thutha wa kuona karugano kau ri ngiambia ku join dots ngiambia kwiyuria ni mani ndathia kanitha na no ndathia kumatha Ngai na ndathia huduma na ndathia ngina karutira gicunje Ngai wakwa kiria ndi nakio ni andwarire clinic ingi no bado ni aranjira ni ndasongiha anjirire tu ndire muthaka uria ndari na njirire gutirura kungithio hano uguo what ndingimuhikira hano uguo riu no haha ndathia kanitha riu ho rundiga gwatiriri kamaguta maya ndahakaga kamari naki tondu haria ndahakagwo haha ri na ho no ho ndaguthirwo ri na gutiri kundu kungi ndaguthirwo ri na hakuhi ngina ritho riakwa rithie ri karikiria thia na mbere nima nuthia kuhoerwo no menyerera nurathi gukuhoera niguo na ti andu othe marahunjia uhoro wa ma ndakugeithia wi mwega mwiroreri wakwa na we fan wakwa subscriber wakwa ni ndi mwega muno Ngai ni andathimite na akamenyerera na ni njokagiria Ngai ngatho ni gutuhe opportunity no gutuhe favor gutwitikiria tugokaga haha tondu wira uyu ni Ngai wambiriirie thiini witu na kenja githima giki nigetha we ugokaga ukanywa mayo kanyotoka ugathikiriria ngano ukeruta maundu maingi ugakorwo ino ni therapy by the way ni kuri andu ingi mathikagiriria ngano makahona magathikiriria mahunjio makahona na ni njugaga ni Ngai wambiriirie wira uyu na gutiri mundu ungikihota kunina karibuni sana muthenya wa umuthi ni ngenete muno ni undu wanyu itanathie muno ndugitikire ngwire maundu meri matatu wa mbere ni ngwenderie broti ndi nacio kuma kwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na angikorwo wi hau na ni ukwenda mugunda broti kia Nairobi kana kuria kungi guothe ungienda nginya mugunda wa kurima kambuni ya Golden Dreams ya ni undu waku na undu uria ngenaga muno ni undu wa kambuni ino ni ati tondu ni maheanaga title na ihenya muno na njirere yagirire ndire ndaigua mecukirwo ati ni magite kuhe mundu title na ni njugaga mundu wina any comment yagenda ku make ati ni mirwo title uguo just comment there you have the right to do that na undu ucio ungi ngauga atiriri kambuni ya Golden Dreams taru migunda iria kana broti ria ndiramwenderia kuria Masinga title icio ciruma na thiko 14 within 14 days ugakorwo wina title na ona utanagura broti kia kirio guthura watumirwo mapu wathura kia witie title yake ya kiu ni ugutumirwo ati we wari ha broti yo no transfer broti icio ni cia ciringi 199 cash na installment 250 ugakorwo wina broti na kia gutiri mbeca ingi urongerera wenda guthie site visit o muthenya uri ungienda guthie site visit ni uguthie na ni broti ci handu hega muno Masinga is a big town Masinga boys ye kuria Masinga girls kwina mautungata ma thirikari kuria maundu mothe mekuo thitima na mai ziko huko mugunda uria ni muirige uguo wagura uringagirira gate andu aria magurite ni mambitie mauthima na mbere ku ndina broti ingi ci haha kivandini mugunda uria hutitie rami na opposite ni mukawa cia ciringi 400 ona ho hena broti ta 5 uguo na kundu kuru ni gukurite muno
ndironire andu ni marambirie gwaka kuu andu ni mambitie kurithia ngũkũ makambia gwaka mĩciĩ ya gũikara na hau hena mũkawa wĩ hau no ndagĩka ithano kuma Matu Town ni ũndũ wa ũhoro makĩria hũra namba ĩno ya thimũ 0743 42 22 22 0743 22 no ngenda gũcera wobici yao ciĩ haha Ruiru building twĩtaga BD House uthie kũu third floor ni ũgũkora wobici cia Golden Dreams kũu ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũkwenda atĩ kũgũra mũgũnda kana broti kũbahatisha gũra na Golden Dreams ona Malindi wenda kĩa kwĩna cia ngirigana rĩa 30 ziko huko utanunua na utapata ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania atĩ wewe mũciari wĩ hau wĩna mwana waku wĩna mwanake waku mũirĩtu waku na no wende amenye ũhoro wĩgiĩ video shooting video editing maũndũ macio mothe ma production how to do content creation ta maũndũ maya njĩkaga haha ũguo photography maũndũ macio mothe no tũkũhe chance hiyo no ũke gũkũ gwitũ tũkorwo tũkĩmũbundithia na kamera cia gĩkĩro kĩa igũrũ na andũ professional tũmũbundithie maũndũ mothe ma video shooting video editing enda gũtuĩka mũndũ wa kuoyaga andũ nyĩmbo tũkamũbundithia na njĩra njega mũno na tũkamũbundithia na equipment ciothe iria cihũthĩkaga maũndũ macio mothe mahũthĩkaga thĩinĩ wa film making nĩ tũkũmuonia gũkũ gwitũ twĩnamo na gũkũ gwitũ njugaga nĩ skills tũramũhe ti atĩ aroka gũkũ twambĩrĩrie kũmũtwara atĩ angandĩka haha ngathiĩ wĩke atĩ aca tũmũheaga skills ageka maũndũ macio practically rũgama hau oya kamera ĩkona nona oya drone mĩũmbũkie yũmbũkagio ũũ oya Ronin ĩhũthagĩrwo ũũ kamera ĩno ĩtagwo na ĩhũthĩkaga ũũ maũndũ macio mothe twĩna short course na twĩna long na niĩ ona ndikuga ĩno nĩ thukuru ndikwenda kuga ũguo nĩ skills na gĩtũmi kĩrĩa nĩ njugaga gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nyambĩrĩrie ũndũ ũcio nĩ out of andũ arĩa magereire gũkũ magoka magateithĩka na njĩra nene mũno angĩona manathiĩ mathukuru mangĩ mũndũ oka gũkũ akanjĩra Simon nĩ ndathire thukuru no kahe kĩndũ ndakĩnyitire ndaikarire mĩaka 2 na ndirĩ ũndũ ingĩhota ona kamera ĩno ndingĩhota kũhũthĩra tũgakorwo tũkĩmateithia na njĩra nene mũno nĩ ndũmĩirwo students aingĩ mũno maumĩte mathukuru ũguo matiũĩ na nĩ mathire by the way no moka gũkũ mũndũ akĩnina mĩeri 6 ũgakora mũndũ ũcio nĩ professional editor professional videographer professional maũndũ macio mothe na ũndũ ũrĩa njugaga nĩ atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo kĩra mwana waku eke thaa ici tondũ gũtirĩ kũndũ gũtarabatarania maũndũ maya ma video editing shooting maũndũ macio mothe biacara-inĩ makanitha-inĩ mawĩra-inĩ ta maya tũraruta hizo kazi zote zinahitaji maũndũ macio mothe nĩtũkũmũbundithia gwĩka live streaming maũndũ macio mothe mekuo gũkũ so ũngĩtũcerera kana ũngĩenda gũtũcera no tũhũrĩre namba ĩno ya thimũ 0724 3313 0724333313 rĩu mũnjĩtĩkĩrie tũthikĩrĩrie rũgano ndĩna ruo mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũirĩtu wĩ haha na nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa gũthiĩ kwaria ti mũrũgamo wakwa niĩ Simon K kana mũrũgamo wa platform ĩno nĩ mũrũgamo wake we kĩũmbe rũgano rũrũ nĩ rũgano rwa gũkũhĩgia na rwa gũkũhingũra maitho ũguo wĩikare hau ndũgathenge karibuni sana mũrĩega njĩtagwo Caroline Murugi Njabi nyumĩte itũra rĩa Kĩno no gũciarwo njiarĩirwo Eldamaravine Baringo County kunikuo ndaciarĩirwo na mami witũ nĩ wa gatatũ kwao nĩ wa gatatũ nagĩire kairĩtu kanini mũno naji agĩarĩ my grandfather gukari ni Mũgĩkũyũ arafu gĩgĩtuĩka my mom ni a conceive na mũkali rĩu a conceive na mũkali my grandfather ndakenire rejection yake hau na akimena ũndũ ngina rĩu agĩkomena grandfather baba wa mom akimena na kiuga mono ni ira amenagira tu to ndari mũirũ na ye ni mwerũ arafu gagĩtuĩka mamito ni akigĩa mwana na mũtugeni koguo tondu mamito ari kairitu kanini ri mamito anjĩrire agĩire 15 years ari kairitu kanini mũno ni maruaga mũno na baba wao mamu wanyu kũrũa mbara kana kũrũa mbara agatura ingatagwo tondu ni agĩa kana tene na yeni mwana bado koguo he handũ hakinyire akĩamba akĩũra akĩndiga kiabaki uraki ndiga kundu ngina orite miaka 10 uguo na nigetha mami tuonekane gutigira cucu wanyu andigire cucu witu na no igwa guko itu ndaranyenda kundu ngina rucucu itu nigetha
amenye kuria mwari ari riu mamu riu yabidiria thi kwa nabii aya athi kwa nabii ri ni kuri ona nabii kuri ona nabii akalinjin kana agikuyu gikuyu tondu anga nikyo gikona nabii gikuyu nikyo kwa nabii ruthi kwa mo nabii ri akimira mona kunia kuonekana hindi methete mito makamwetha ngina moshari tondu orire nake ora nake ndiga na gitumi kiathie tondu baba oni aranegena muno ni ekuya mwana ye mwiritu munini niguo ruri agicoka agiuka mam ndiraririkana agicoka oka akigira tugithi nake agicoka ninge bado akijokio mucie arafu after like 3 years shoshu agikua koguo ndakura da primary ile lower primary ngurite na shushu koguo na kanitha shushu ni afundithitie ona kuhoya shushu ni adutite kuhoya ona kuruga shushu ito ni adutire kuruga tondu ru nona ndakurire nake mamito ndari kuo tondu ni marihanaga iguru muno na baba wao koguo Jacob tukaba guthie na mararehana iguru ni undu waku muno tondu wa kugia mwana na mutugeni na kugia mwana tene Rusoso ni arwarire shosho arwara 2010 ri ikibidi ru mam okare makiona shosho ni murwaru na shosho 2011 ndaikarire muno akihuruka ahuruka ri ru niguo ndagire na chance ya guikara ru na mam mami tondu thitu ikaraga Elder Maravin ru ikibidi toke mwena uyu tugiuka kundu gwitagwo Limuru shosho akwire February ukanake ndaikarire muno nake agikua rugu kakua ri tugiuka ru na mamu tuikaraga nake ru ona ngiambia kumenya mam hindo ndari tuge ka pre-teenager tondu ndokire ngithie class 7 ngithie cukuru etagwo Rironi primary kuni kwa ndathomire class 7 na class 8 no bado no ndari na haro tondu ningiuga andu ni mathia kwa andu ago tondu ndoka ri ndo ndaima gicagi ri ndoka ndaingira class 7 ri perform wega no tondu mama muoni akuona ndari na kundu gwa guikara ri tuikaraga kwene ku tuikaraga ri ni nda perform wega ngioka number 4 gitwarira mutumia uri ya results rure muraikara nake ndakenire agite mafuku makwa rudi kuni kwatwarire hau na hau githomo giakwa gikiambia guthuka koguo na ndarikia cukuru ri class 8 ri ndaikarire mwaka teguthie high school uguo nga nigetha mwaka uyu ngithie high school niguo ndathire Ikamba-ini no ndambitie gacukuru kange Kayole tondu mami to ndari na besha ona ki ru ni muma kuri murumuka Kayole asha yabidiria njethere cukuru Kayole no turaikara Limuru bado haya omagari muruka Kayole yabidire ru akinjethera gacukuru ka boarding no tushukuru njega nishi community centers na kwanga zimeandikwa community center sasa moja nalitafutia Juhana otherwise na mimi nikaenda huko na nikasoma after nimeenda huko kusoma tukapatana na teacher mmoja na tajuika nilipata accident ajuika nilipata accident siku moja atajua yani connect to dunia ni onde na kio ya guthomari akinjethera cukuru Ikamba-ini kuna kuongithie ndeka kigeranio ngirigia ndarigia ri ngia ni ko pari ndigirwo ndaima Nairobi na ndagwa ndauka namba ya muico ni na nie the second exam getwa pari ndirigi the most improved girl tondu ni ndafirire very ashamed tondu wa gwitwo hau mbere ni ngithoma no ngithi kurikia form 4 ngoma ndakenire tugithogothana cukuru-ini iyo ngingatwo ngithie mwarimu ucio njethera cukuru Nairobi ngirikiria cukuru Kayo kiria Ruiru niko ndarikire cukuru sasa boarding bado sasa nikamaliza shule 2017 nikakuja home mami to ena burden tondu hena mundu etagwo Njuguna brother yake akoretwa rikia class 8 no nginya giathire form 1 hena mwana wa sister yake hena ungi na hena ungi koguo ari na ciana ta 5 koguo nire tondu we no arikia cukuru ri we no wethe wira no ayangirire ke tumahe chance mambe mathome na no iwa mituti muhiku na ndari na aciari riu nie ngiopt ku hustle gietha wira tauni ngiambagia kwendia nguo ngiruta ta mwaka umwe uguo that is 2018 2019 bado ngetha wira ungi ngiona ngiruta
arafu de high school re ni twacemanirie na boyfriend obviously mundu ni agia boyfriend rudagia boyfriend yoyo 2019 tukihikania okay twahikania tondu ndaikaraga Kenya ri endaga ye to I go get married and have kids arafu ya shoke wira okay ru twathie ri 2019 yeyo ri mami twakirwara okay mami twarwarire TB na ni arwarite fiu mami tona ni tagukua kuaga no tondu wa kiama kia Ngai mami to ndakuire athire Kenyatta agikara mieri 3 na akiinuka na ndario the majoi ni moyo mami witu na ni moyo ria hanaga ona theci mangimuona ni maugaga ni kuri Ngai okay tondu ni ahonire ru 2019 yori boyfriend yako ni arenda agie mwana ni arenda nduike mutumia na bado mami tu ni murwaru no rona ndingehota ko multitask ni harito tondu ndirio mwana bado mami tu ni murwaru ndona tari gukua arakua na nurenda agie mwana obviously utingia hotekigire niguo yagicoka wira coka akidiga adigari tutiiguanire na mamu wao na sister in law tondu nie ndeiraga ndina nda tondu nda yakwa ni aibite nginega kinya haha no twathie Pumwani ndathire ultrasound ya mbere ya keri ya gatatu yonanirie my ovaries zimeswell okay I have something called polycystic ovary syndrome no ona ye expect ndathie adiga ndina ihu oh kogu after 2 days ya thiete tondu athire November 9th after 2 weeks ngiambia ku bleed na mundu muritu ndabreedaga ngithie ngera ru mamu wao na sister yao ngimera ni ndira bleed na dio iniki nigetha ru tugithie ngiona ndirari muritu ni thina ndirari naguo no ro makiuga atiriri ni ndirahenania no tutingie iguanire nake ndari kuo ndwike bidi njoke gwitu kogo ni ndacoka gwitu ringi take that opportunity ya gutangikira mami witu nari ahone no turaria nake no tutiraria nake wega oguo ru muthiri uyo wakwa after gucoka tondu niara ni doubt na ni ndageri komu explain rari akirega kunjitikia gitigana na karugano kau ru ni ngiambia ku hustle ngiamba ngithie Kikuyu hospital ngiona gynecologist nikafanywa ultrasound ya mwili mzima asi mwili mzima kutoka hapa mpaka hapa chini ndio wakanionyesha ovaries zako ndizo zimeswell but you're not pregnant na ngiheo dawa iyo kusweli ya ibete nda igithira gicoka normal gicoka ngihewa tutawa turia fatie kumeria na ngirwo ni condition ndirari nayo ya hormonal imbalance lakini sasa juu ya too much stress juu ya mama yangu kugonjeka imefanya sasa mpaka ovaries zangu zikaswell da honari 2020 tukiambia kwaraniri nake no turaraniri nake akinumaga akiugaga ni ndaimire gwakwa akinegenaga fiu muthurire akanegena fiu Ngai anaikarire miaka ena ateguka tondu ikarire 2019 alienda Qatar ikara 2019 20 21 22 2023 tuaracokaga 2024 okay ru 2021 ri nini ndahoyaga Ngai na Ngai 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 tuwe unjui ithe ndwe tikuhena ni ndahenanagia agikorwo no ye wakwa ri no nyende tucokanu ni ngirugia ngetha ngina wira mami tu akihona na ngikenera Ngai muno mami tu ni ahona niguo ona akiona wira agicoka wira na ni thengio tondu kuri andikitwo matia mufutire immediately ni mamuheire ka chance okay agicoka wira na ni no ndiraruta twira twakwa ru ngetha ngina wira wa mukawa ngirutaga wira wa mukawa arafu ru ha 2022 ri no turaria na mundu uyu wakwa ngimwira akijira ni eguka okay ajira ni eguka ri tondu ni ndirenda ukanjitikie ri ru ngiambia kwira mam ni ndirenda kwenda kuri ngithia mahoya hoere mundu uyu wakwa nigetha oka ri akanjitikia ndakanone ndireka tatandiramuhenia tondia henanagia tondu ngina ndina ultrasound ndicirari uhoro wa ma mami tu akijira hena kanitha uri thiaga huduma na akijira kuria ru mwanyo thiaga kana kuria mami tu athiaga hingo iyo athiaga huduma no ndathiaga kiumia okay athiaga tu huduma iika ru ni gwanjirire uria ingithie na akini direct
na ndathiaga Tuesday na Thursday niguo ndambirie guthie huduma na tondu ni ndoete ngina passport ri niguo thina kuo nawe nigetha thie na kuu in case mundu akwaga kunjigua ri ekethie gethe mbeca onani kuu ari riu na ngetha passport na ekiuma ru ndari na maundu meri ndendaga Ngai anjikire muthuri wakwa coke aga gucoka thie wira ru ngiambiriria guthie huduma ru kule ndambiririe guthie huduma ni gafiria hau Beth Mugo Road niko ndathiaga ndathiaga Tuesday umenye ru wathie tondu ikoragwo huduma ni kanitha umenya wathie umithio ugakora andu ingi koguo ibidi guthie tene tondu nigetha utangikirwo tene winuko tene tondu andu ni ingi ruko wathiaga ugaikara mugeterera munabii oke afuru ugathi haria mbere ukamwira maundu maku ru ndathire muthenya wa mbere no tondu ni ndi uyo nakiri ngithi ngimwira mabataro makwa ngithi ngimwira njitagwo na nona ni ndirenda Ngai anjikire ni ndirenda anjikire u no na ni ndirenda muno muthuri wakwa acoke agikorwo niye wakwa na ni ndirenda anjitikie ndathi ndamwira ri muthenya wa mbere tukihoya arafu akinjuria karugano gakwa ugo ndakwira gukania menete ngimuhe uguo akinjira ndina spirit ya rejection na nikyo itagetikikara ona kuria ndahikite ndiri na favor yo niguo anjirire no akiamba akinjira tukamba tuhoye spirit eno ya rejection ya behere agicoka akinjira ndainuka fast koguo muthenya wa mbere ndathire ngihoerwo na ni hakaga mundu maguta ukahoerwo na gicoka ngihakwo maguta na akinjira Thursday ndikage gucoka muthenya ucio ndiakuite gicunji mundu ni akuwa gicunji akinjira ru Thursday ugiuka ugakuwa gicunji na ndugoke uguo ate ndugoke otari ndoka gwetha Ngai na ugoka na passport niguo anjirire iyo riu njethete Tuesday okihoya kihaka maguta na ni deliverance ndekagwo muno ngaugambu atia akiri kuhoerwo rahoerwo akiri spirit rejection no ginya yehere na gikorwo wina daimono cia guikirio ciehere undu wanyitwo fio no ginya ugembu uranyitwo mutwe urugambu ukiendaga kana wikoraga ndekoraga ni ndiraugambu na ningetikia ni daimono ciraima Ngai muira ahoera muthenya ucio ngiugambu icoka kijeru nuoka next time ri ugakorwo wi muhuthahuthu no ndugatige gicunje na ndugatige passport arafu ugoka ru ni ngeinuka ndugicunje wetio kiambia cigana ti specific ni kiria wina kio tindo ndire na wira tutire na mbeca koguo ni kiria ugakorwo wina kio ru na mamito ni yanengiraga tuge magana Amerika na magana matatu ngaikia bahasha-ini gatwara ru Thursday gikinya ngitwara gina passport yakwa ngimonia niwe yo ngicokwo kwa ringi na ngimwira ku mundu andikaga karatathi kuru karatathi gakwa ndandikite my husband acoke nyone wira mami mitu maundu make matiathiaga wega maundu make ne mitwendaga ona mwanyu athomaga ku ndathomaga ku specific athia huduma ona hindi no arathi huduma thathu ni hau niho ngwenda kumenya na no nginya ru wandike karatathi koguo nake ni andikaga karatathi tondu thinomenya ni andu ara ku ugathi nako ukandika everything na ki wandika uka make sure niki urenda Ngai agwikire runo gubanga na mabataro maku mothe wandikite karethiti ni uguo that's day gikinya ngimutwarira ndamutwarira tukihoya bado no ndirauga mbu kai buya fiu eni ngira ni ndirathithimukwo tondu ni buya fiu tukihoya ngimunengera passport akimuhoera na kiona uria nyandikirwo wega hau ka passport ini na kinjira Ngai ni eguka na kinjira ndikamake na kinjira ru wainuka ga fast tondu fiu ni ndendaga ngwataniro na Ngai tondu ndirenda kuhikana ni ndirenda mundu wakwa kanjitikia niguo ndainuka ngathie ga fast 3 days gacoka Tuesday ndathire for like 1 month itegutiriria Tuesday Thursday arafu riu ri tondu bado no ndireterera muthuri wakwa okeri ngetha kawira for the time being
ndetha kawira ri koguo ndateragiria tuge ndathi Tuesday Thursday ndigathie ngakorwo ndi wira okay koguo gwatuika tuge baba pa week ndathie rimwe huduma no wathi huduma uthiaga no nginya tore gicunji gia 10 na no nginya uhoerwo no hakwo maguta na no nginya wirwo kiria kirakugia koguo maguta mundu ahakagwo haha o haha tu haho no hawa wahakagwo maguta macio afu kainuka ru ndona wira haria ndonire wira ri ngitiga guthie kanitha kau no nie ndeiraga mundu makwa ni magira okay no agatiugo gwathiete ndatiga guthie kanitha ri nie ni ndotaga ndarota ni ciumaga nie ndirikanaga na ndi mwana ri twina cucu ni ndarotire cucu sister yake akuite etagwo nyina Agathoni na agikua muthenya uyu ungi tondu kirire ngira cucu ndarota nyina Agathoni akuite na aure ndarikia kumuhe karugano gaka akihurirwo thimu kirwo nyina Agathoni akua koguo ni ndanarota ndotaga indo cikaima ndanarota ngina grade iria ngugia na ngagia yo ndanarota nondu no kaima ru ndaima kuu ri ndambirie kurota maundu matariho ngagiragwo kugirwo atia ukagerwo kiroto-ini ukarota ngina ugatorwo ngina iria-ini kai he kiroto kimwe ndarotire ndina cucu mukuru cucu arenda gukomani na nie na ndirenda kamwira we uhana mundu ungikurora ugu no ndakurora uthio ni ndirona uhana mundu na niki urenda tuthie nawe akijira ni ndirenda tuthie nawe ngimwira asa gokira na ngera mam ni ndirarota uru tukahoya no ngetiga guthiaga huduma ngifocus na wira kiu giko ikiroto gia mbere kiroto kingi ngarotaga ngitengerio kana ngitwarwo kundu ndiraria nyama ugitengerio no ni mundu mundu utarona ni mundu yes ni mundu urona yes no gwakinya guku yuru ndurona mundu muno warora githidi ndurona mundu okay in short ucio tita mundu niguo nyonaga ruda focus na wira uyu ri ndarutire wira na ndiarihagwo nende korire ndaikarire wira waku wigite ni kwandikwo ndarutaga wira handu restaurant na ndiarihagwo no ndekorire ndaikarire hau mwaka na mieri 3 rutaga wira na ndirarihwo no ndirio hau no raruta kuirio na tigiti na ki mami witu ni arangangana okay tondu ngina ndaririkana ngina cia gukinda rimwe mami tu ni aheaga na cia padi no ndirathie wira na wira uyu ndathia thaa 4 ngaimira thaa 7 kana thaa 6 cia utuku na ndurariho ndariho no he uria mundu mungiandikanira na mundu agakurihaga no uyu arakuriha tuge twandikanire nawe ndihage 15 no riria muthenya ucio wakinyoka negera 2,000 ni cikundeithia cikundeithia rugo niguo twarihagwo karihwo tunini maroka agakurihwo ni ndecirire gucoka kuria bado ngicoka huduma rimwe na ngihoerwo ndahoerwo ngeinuka tondathire rukumira ndronire wira na ndirarihwo ndoka ngira mundu ni megucenje matia cenjirie tono na ndafutirwo ngingatwo ta ngui kou wahoerwo ndathire wira ngingatwo ta ngui kona ndaingatirwo nginotu waingatirwo ki hatiri na ngina ndonarihwo na kinyingata biu thutha wa mahoya thutha wa mahoya toko ni ngai rakenda gukwe handu hangi runona rundo ingatwo ri ngetha wira handu hangi ngiona wira handu hangi Gikuyu na ngembiriria kuruta na witiki ngai no magegania ri haha ndarihagwo full amount ona ndatiga matia tiragiria ndarihagwo every day mbeca ciakwa ciothe the third week of that work ngiro ni go promote ndwike kashia okay na ngiambia kurutwo tondu ni marona ndina kio kirana yatumire mani promote ri ndina kio okay they very sharp ndatumwo ni ndirekanga makinjira we tugugutwara haria na muthenya ucio ndirikanaga ndatwarirwo hau na ngirutwo thiku 2
Bioniru mundu ekago tuge ni go post bill tondu rendo korwo haria kashia ini go post bill na kuruta tondu ndari waitress menda madu ekashia na ngikena muno na ngithigira mam wow mam finally ni ndaima hari tarari hagu ni ndathi handu ndirariho na bado ni go promote na tugikenera horo ucio na mam niko muthenya wake ro guthi kurutwo horo ucio ri ndirikanaga twarire kanyama ni ndagurire tondu we excitement kai mujafu emetha ni tondu riu ni gugi promote na niguo nduire handu itari hagwo na ngikenerera horo ucio ru tuko ucio ngeinuka tondu ndathiaga shift yakwa yanjagia thaa 4 igathira thaa 4 cia hwaini it was a 12-hour shift ni ngirekia shift yakwa ngeinuka no ndainuka ri ni ndari na murata akinjira tiriri tondu muthi ni Sunday ndugatindi ukiinuka tugerere handu tusangane tunywe mzinga ngimwira ni sawa no bado akinjira tuthiire mami toni ara insist muno karo wiko inuka ati abirie kuhurira ndirio wira-ini na ningera mamu ni guka ndiroka na ngeinuka ngikinya ngina hau itu tondu ndaguthiirwo handu hetagwo muthiga na gwitu no kwario muthiga ngikinya tugithi tukiingira tukijibamba no gwakinya thaa thita ringi mwira ni ndirainuka arafu mami tu nda nogaga ni kuhurira mami tu ahuragira thimu ina nyinuke na kinjira riu waraga kuinuka ni nguhinga gate ngimwira mamu ndukahinge gate ni ndiroka ndirikanaga wega uria gwathire na mbere no ni ndirikanaga ndoire handbag yakwa go mundu aga handbag yake na ngira mwire tu ucio twari nake ni ndainuka ndirikanaga tu ndi handu faraini uguo ngikira ndirikanaga undu ungi ngaririkana tu no bu andu mambirie kuga andu mambia kuga bu ngimori ni kikiuru makinjira no waguthwo ni ngari ngai otaremenya kamira tukinyete hau ri thiko igire thutha ri kana ithatu ri ni ndotaga ngirua ni ndirotaga ngirua na nyau nyau ici cikoragwo cigire na ciukaga utuku toro thaa kenda cigoka ni cikauga ni wetwagira cikaria nyau cikaria cikari cikauga we ni wetwagira gacira ni gutire handu ndirathie riu ni kiroto-ini ni ndi wa Jesu kwanza hau ndagweta Jesu cikarakara makiria muthenya wa mbere cigithie ngicira ni ndiguthi na inywe muthenya wa keri ruari ucio ndaguthirwo ni ngari ciokite ta kiroko na itathie ngithi wira ngimisi kuguthwo ni ngari ngicoka ngimisi ngigikuyu ino yari ya gatatu niyo ya muthenya umwe wa misi kuguthwo ni ngari ithatu na ya keri mutumia ndugamirie ari ikanga arugami ari ngina ndereba rugama niki keretu kaka karenda kwiyuraga kimera niyo na ndiuwe nini guthi ndirathi wira niyo na ndiu kana ndifara na we sawa fiu meciria maku ni ndegwa isoba ni ndi sawa ndi soba fiu kwanza ino yake roko ndari soba ndiari muriu ona ino enge ndiari muriu ya gatatu niyo ndari muriu na nona mwiritu ya insist gina twasemania kirafu na ndirenda guthi twathi twanyua ru hau ndinwo ndakwira awari muriu muno ndutarakiatigana ni ndiraririkana kira giothe giathia na mbere fiu ni ndiraririkana uguo ni uremenya ni ndiremenya fiu tonora ngioka gukira farari ni ndirona farafara ni weno no ndirikanaga undu ungi ru ndirikanaga andu makiuga mbu ndanyite ru ngari ya keriri no ndariri ya mbere rucini ya keri gwathire atia ya mbere ri yari niko batada bataga karima kau ka muthiga ndionaga gioka thutha wakwa ya keriri ndakiraga farathi mwena uri ungi to ndathie wira gikuyu ru ndi gikuyu tauni ndirakira mwena uyu highway neyo tondu farafara yo ni wide ni handu geraga ru gikaima handu ta hangi na hau ri amenya ni time ndakinya mwena uri ungi na ngikira fiu ndakinya mwena uri ungi ri ngithie mwena wa andu ndiaikarire fara no ngari ino renda kugora ngina hari andi ru niguo ndonire haha hena undu ngithie wira ru tiguo ndokire kuguthwo ni no ya hwaini nita kiundu gia kuringiririo kanywe nita
kiundu arafu rungi contemplate gina nyau ici cirangora kiroto-ini cirangira ri na ndagweta ritwa ria Jesu sikora ri ndiwe ni iriku arafu ndiaririkanire kwira mam tuhoe kaba tungiahoire nake tokoro ni tungia cancelire ru maundu maya mekekire ru ni ndaiguire andu makiuga mbu baguthwo ni ngari ya kurekia bara ndaguthwo ni ngari ya ndekia bara munyakari nona farafara eno ya super highway Kikuyu Nairobi Hospital Nakuru Nairobi Hospital Nakuru highway kana Nakuru highway eno ya Nairobi ndaumire ndaguthirwo farafara gataga ihiga-ini tondu ihiga ndi mundu athia kurugama ihiga-ini tuge ndirakira kumagina haha ati ndakirire haha ngikinya gina haha no ndakinya haha ihiga-ini ri hau niho ndaguthirwo no tondu Ngai ari hamwe na niĩ ri ndiagwire gatagati ati ndagwire haha kuhi na ihiga ngikomo mwena wa ihiga ndi mundu aguthagwa agoka mwena uyu kana ugathie gatigati ru ni ndaguthirwo handu wa uthi gucoka rami handu wa gucoka rami ndaikarire kando na ngari we kihetuka na tondu kwari utuku ri na ni kwauraga ri nitakiama tondu gutire ngari ingi yahetukire ngirogotwo ni andu anduthi ugo ngari ikiura na tondu andu anduthi ni marona ona ngihetuka ri makinduta hau makindwara mwena uyu ru hau niho ndeiguirire hau ndauga ndaiguire mbu ru andu makiambia kuga mbu ngimoria niki murauga mbu makinjira uguthitwo uru muno toni andiguaga ona ki hau naho niho mambirie gwitia namba cia my mom mami twagiuka na mami to ndambire gitwarwo thibitari itagwo St Peters ndakinya kuu ri iniro riakwa ni raimite riothe ndaguthirwo ni ndimenyaga wega uria ndaguthirwo mami twanjiraga ndaguthirwo either ni side mirror kana ndaguthirwo ngicoka ngigutha thi na githithi impact ya ramika daruraga ngitoro St Peters ndatwaro St Peters mami twagiuka mami to ndetikirie ni ndirikanaga wega tondu kwari utuku mami to ndonire aigira handu ta hau ni ndiramona tondu ni ndirona hanini ritho riri tiari ho yothe ni reimite iniro ritire ho haha tire nyama hana ta mundu gutinangitio na kahiu tucunje mami twanyona ugo ndetikirie ona ndanyonire ringi ambire guthie ru Njuguna mitu ni yokire ngimuria Njuguna hana atia Njuguna heniria kinjira ndi sawa no athiria kiura anyonire rimwe na kiura ona ateng'eragio ni madagitari akiuga ucio ti mwana witu ucio ndona hau tikaro witu ri uthire wira kiroko na agithie fiu na ndacokire ringi madagitari macio makiambia kuga mami torute mbeca mami tudari na mbeca jikarite hau ndikarire ta itha ndiraigua heho ni ndiraura no makiuga atiriri tondu ndukire na mbeca ri makimwira bado endelee gwetha mbeca mami tu akiuga ndari na mbeca ru niguo monire atiriri uya guikara haha na ni egukwira haha reke tumwethere ambulance agitwarwo athie Kenyatta niguo ambulance yokire itwarwo Kenyatta ru memory yaku mahau gina Kenyatta ndiririkanaga no ni ndacamanirie na nurse online nurse akiheka rugano koria ndahanaga utuku ucio ru leta akinjira we wari horu no Ngai ni akwendete ru ndatwarwo Kenyatta twakinyire kindu 5 twakinya 5 mundu akinya gukamba gutangikirwo no ni ndari disfigure ti ndari muru tondu ndakinya uguo ri ndagitari no gwitana cietanaga ukaimwo ni uyu ruturajia naku mami tu nake no bu arauga munyaka ni hari na mutumia ungi murata wake mari nake ni at least okaga kunyona na ni no ndiraria ni ona dia pass it out no ndiraririkanaga thabari gakuma kiria
thibitari no ndatwarĩtwo ngina Kenyatta uraririkana no tu thibitari Kenyatta ndiraririkana ni ndiraria tondu ndari na thimu ino na ndamirutire password na nginegera mam at least ni ari na tubesha turia ndathukumite wiki icio ithatu kundandikitwo wira ni cia hotire kuhingurira fairo tondu mami to ndari onaki tondu ambulance ni endaga kurihwo na ni yarihirwo to yabidire etie mbeca iria ari nacio nyumba kiriha ciothe koguo mami twatigirwo tari onaki rugi admitwo admitwo ri ni ndendekaga surgery immediate surgery like emergency surgery tondu ndire na inioro ni ndiraura kuthie theater kugituka gutire na oxygen they opted to wrap my whole face gina oxygen tiri agacoka theater ndikaririo go for 3 days ndikarogwo for 3 days ngithie surgery ya mbere that is January date 10 niguo macokiri inioro na magituma guku kungi arafu niguo akinyire muthenya wa kuhingura muthenya wa mbere ndeo ni uri ahana na reke ngwire ni ndamakire tondu ugo tiguo ndahanaga ni ndiari na kiremo na kimwe no ma unwrap madonire handire na nyama ni hindi riari haha ritho riakwa riari itume ritho riakwa riari itume iniuro ndina to 54 iniuro ndirari feel ndingihota ngina gutheka rugiuria ndagitari ri mwina mawo ni mundu mira iniwe runa ngiambia kumoria niki ndirekire toru ni hindi ndetikia mbire thiko ithatu tekuhingurwo ciari iyo yari thiko ya kana ngimuria ni nie akijira niwe karike kirathire na mbere ru ngimeurithie ru biu ndimori niki ndirekire kijira ru rwa guthirwo ni ngari na nyama ya haha irathire ku nyama yaku ri turakorire ni tinangikite turona ndingicoka turamite na kanyama kaha ni korite kugurithuritia hingikaga yakora kanyama ni korire ru nyama ile ciorire ri ni nyama ya haha na ya haha ritho kai ruga kumako kanyama no wekirwo grafting no jikirwo grafting rugerwo dedekagwo dressing after every 2 days alternatively if we do this dressing today tomorrow will not do it rutondo hindiria kwa ri haha na tutire ndari kueri tuitagiriria kindu gitagwo na mosaline ukire wekwo dressing wekirwo dawa na bado makwire witiririe mai ihindiriria kuritiga kwe koguo ndatindaga ngitiririe hindiriu mai for 1 month tweterere kanyama gacokanirire hanini nigetha kuria ngurutwo nyama ri ndigakorwo nyama nene koguo ndetereire mweri mugima we kuria Kenyatta ndiku Kenyatta jikagwo dressing rumuthenya ucio wa surgery ugikinya ngithie surgery ndathie ri ndikari surgery ya mbere ndikarire mathaa 13 hours itekuigua na ndokira bado ndokirire ngikora ni thakame ndirekirwo na hindo ndithete kindu ta thiko 4 ruwe warutwo nyama ko ndarutiro nyama guku arafu muthenya ucio wa guthi surgery thiko ta igire 2 days before majirire weje njwire yaku tondu niturenda gwika kindu gitagwo flap rotation ngimera ni ndikwenja na ngirega kwenja ngimera mutwe wakwa ri nduri na thina njwire uthio niguo wina thina koguo the moment turanjira nyenje njwire ri ni urahitiria na ni ugutuma ruo na njongi he makiria niguo muthenya ucio wathite ugikinya na ngethithite na njwire yakwa yabidire my consultant and convince na keni beg akijira Caroline, do you want to be beautiful again? Gemira, we will have to shave your hair. Unigwa manyejire, dekolire nyejeto gina haha. After 7 hours of that surgery. Nagikora dena 5 haha, nagikora dena stitches haha. Kogo mahigolire mutwe makiruta nyama, magishithami guku. Na makiruta nyama haha, magiciekera guku haha inyo-ini. Ondu haha bado hatiri hahona. Few. Ni surgery ya keri. Gikara 2 weeks tugeterera nyamerie inyitane
no itanyitanite twambirie kuona ta kugia infection ikambia gutani yellow okay yambia gutani yellow ikambia guform kindu gitagwo scabies Doria dagitari ni giki niki akiambia kunjira that's the normal liquid that normally come from a wound okay akijira ni urahona no after another 1 week nyamere giturn black ikibidi rumarute okay. na makijira gikoro dinanyita uwe gucoka thieta ringi okay ngirega na nikyo hadi na depression to ni ndaregire gucoka tuongerere nyama nyamere amekirire ri ndamerire kauga atigara ri reke ndikahoere kamere no mutiguthiruте murute nyama ningi gukwanga mutwe anga kukungi na gukuri ndigira ndagite ngina infection okay ni gufutha gwafuthaga tondu kira mekire matinirie skin makihingura makiruta nyama ya thini magicoka magituma nona matiga irima koguo nyama eno menye no nginya mere nigetha iguane nigo arafu haha mutwe ri uguo marutitite ri haha ndiari na kironda koguo uguo mekire marutire nyama ri ndio uria mahingurire magicoka ru makindiga hana ndumo nyingi koguo handari na ndumo the moment ndathi gukoma uguo ri ndumo ile cikigia infection okay giga infection giga na kirima haha ru nigo watwikire nigo kugia na mugoma wa madagitari that is March ikibidi ngoro discharged na gikoro discharged geinuka no ndainukire na ironda ndainuka na ironda ciakwa ngiambiriria guthie dressing no ngiuma thibitari ritho riakwa riari rioru riri waikarire kuhinda rigana atia ndaikarire January February March 1st kiuma ndikarire mieri iri no na ndaima ri ndinaima tondu wa kuhona ndaima ni tondu wa mugomo ngeinuka ndainuka nigo ndetikire ni mani ndaguthirwo ni ngari tondu kuma muthenya uri wa kuguthwo ni ngari ndire inuka gwitu Ngai mutorero wakwa ni wacenjirie tondu etikagia ona for the first time rugeji post na rata kwa makimenya ni ndonire muti no gutire mundu wamenyaga tondu aligo urume kuga ati rugeji post kiambia go trend TikTok na andu makiambia kundeithia tondu ndendaga mbeca cia guthie dressing wa muthenya mami to ndari wira na to make the matter worse mami to agifutwo wira what mami to na agifutwo wira wina mwana murwaru nduri muthuri mwana ni arenda guteithika ni murenda kule murenda kunywa coke futwo wira uri urandikitwo ruma mito ana igwata ngikuwa by the way ana ndi ndona kahinda karitu takau tondu ndonaga ta mamito ona ngithio nake aguthwo ni ngari na riu hindi no yothe ko tareta kuria muthia huduma ndugita muhunjio ke kuhoera ana ndureciria tondu ntagutukanirwo na ntakuona maundu uria mathie na ihenya ukamaka mwanyu hihi mwete wawokire uguo wika ndaikarire tu uguo ndeika nikarugano ka kumakania tondu niturigaga uria gwathire na mbere ru after that ri gikara 1 month ironda cikiambirie kuhona ngiona ni ta nyama ni ciramera rugetan pink guku kuria ndumitwo arafu July gicoka surgery ya gatatu ya ritho okay do ni last month last year oh last year yeah last year na bado ndiriona ironda tondu hindi ritho ria hana atia nukumekirira mbica ritho ri ndia nona kanyama gaka kario haha nona kanyama gaka turarutire kanua haha okay turekira haha kanyama gaka ri hena kanyama karari ho niko marathire maratinia okay ona hingo eyo ri no kanyama kau mathire magitinia magigatinia magikeheria magicoka makiruta kanyama haha ikaini haha magikira nigetha ritho riakwa rihingikage okay tondu ritiahingikaga surgery ya gatatu yari gwika kindu gitagwo simply farrow release mareleasaga kukunyitanite ri gutigane na ritho riakwa rihingike koguo ngithie surgery July ndathie ngeinuka no ni go take this chance to thank TikTok they really come through for me na mama yangu akaeka ka job okay so yeye alivutwa akachana nayo akaweka ingine lakini bado it is not easy daddy surgery ogikoro discharged ngeinuka ngiambiriria kuhona ndabiria kuhona
ritho rĩrĩ kĩambagia gũtuniha ngambagia kũigua ruo as in kuma accident yakwa ndirĩ ndatiga gũthiĩ thibitarĩ okay nĩ thiaga thibitarĩ ngwina ũmũthĩ no thiaga thibitarĩ tũgĩthiĩ check up makĩnjĩra bado ritho rĩaku rĩtirĩ sawa ũkũbidi ũcoke nego na ningĩ mera ndigũcoka mwaka ũyũ tondũ anesthesia nĩ ndawa ĩngĩtũma wĩigue ta ũgũkua na ndawa iria ndahũthĩrire thibitarĩ nĩ ta ndawa cia ni ndawa ingĩ ciatũmaga njigue ta ingĩrũga ndirica-inĩ icio ngue niki ndawa icio nĩ irĩ hinya mũno icio UV irĩ mũndũ ekĩragwo gũkũ nĩ ndawa ingĩ itarĩ ndora ndirĩ ndaigua ũguo ndaiguaga nĩ ndawa wĩkĩragwo ũkaigua ta ũrakua na nĩ kũhona ũrahona ũguo nĩguo niĩ ndaiguaga ndawa icio koguo nĩ ndameraga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũgũcoka ningĩ mũnjĩkĩre ndawa ici rĩ reke tũgathiĩ next year 2025 na tũkĩiguana ũguo rĩu nĩngĩtigana na horo ũcio no bado no thiaga check-ups thiaga once a month no ndĩrathiĩ check-ups no rĩrarorwo hĩndĩ ĩyo tuge ndĩrahũthĩra kĩndũ ta 4 eye drops it is only now I'm using 1 eye drops I've been using 4 eye drops moja ilikuwa inaitwa natural tears tondũ ritho rĩakwa rĩtiproducaga nĩ kũrĩ force rute maitho no naturally rĩkoragwo rĩ dry tondũ rĩtirĩ na tear glands arafu rĩu sclera nĩ anyitanĩte na pupil arafu the lower eyelid yarĩ na thĩna nĩkĩo rĩatũmaga ona ndakoma ndokĩraga rĩ dry na ngaigua ndirĩ comfortable ndokĩra rĩu 2024 igĩthira 2025 ĩrakĩingĩra no ndĩrenderea gũthiĩ check-ups kawĩra ka mam nĩ kega no njuge ũguo nĩ karathio wega na mweri ũyũ June ngĩthiĩ surgery rĩu ya kana ndathiĩ rĩu bado marekire ũguo rĩu nĩguo mararutire kanyama haha marekĩra ritho na ndaikaria na ritho rĩrĩ rĩhinge for another one month and some days arafu rĩrehingũra July nĩguo rĩrehingũrire na rĩrahona and 2 weeks ago ndĩrathiĩte check up ndĩrerwo marendaga njoke thiĩ ta rĩngĩ ndĩrarega kanyama gaka tugathecia gacindanwo ngagacoke na kũu thĩiniĩ na pupil ĩkorwo ĩika no rĩu rĩ nĩ ndũire njũrĩtie Ngai nĩkĩ gĩathire na mbere nĩkĩ ndekire nĩ acio mangĩraga na tondũ nĩ nyendete kwĩrorera tũ story rĩ nĩ ndĩracamanirie na kamwe tuko kamutumia etagwo Monica we na ndathikĩrĩria karũgano kau nĩguo ndĩraririkanire kũrĩa ndathiaga huduma na harĩa ndahakagwo maguta nĩ gĩthithi-inĩ gĩakwa na niho ndagũthirwo nĩma nĩ ndathiaga gwetha ũteithio nĩ ndendaga tũcokanwo na mũndũ ũcio wakwa na nĩ ndendaga wĩra na nĩ ndĩ ngina passport ruo na passport bicere passport nĩ tiyo ĩ haha ũgĩthithi-inĩ gĩakwa tondũ yo ndoyete tene ndendaga maũndũ makwa mathiĩ wega no anga rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ makwa rũna mathũkire na kabaru ona itangĩathire rĩu ndona karũgano gake nĩ ndĩrarĩrire mũno na ndĩraigua ruo ka mutumia ũcio mana ndĩraririkana kũ nĩkuo ndathiaga na maũndũ marĩa mothe manjĩkĩkĩire nĩ ta marĩmo mamwĩkĩkĩire tondũ araheanaga ũhoro wa araheanaga rũgano rwake ũrĩa athiĩte kanitha kau mĩaka ĩrĩa ndathiaga mĩaka ĩrĩa athiĩte na marigĩrĩria arathikire mwana wake Monica ona nĩ njĩkĩte rũgano rũu gũkũ na ũtukũ ũcio nĩ ndarĩrire mũno tondũ na ndiakomire ũtukũ ũcio rĩu werorera rũgano rũu ndiakomire ndarĩrire ngina gũkĩa ndarĩrire ngina 6 tondũ rĩu no wambia gũconnect nĩ ndambia gũconnect I've started now joining the dots tondũ ndĩrarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ ndũ ici ciangĩraga ngĩkamisi ngari ya mbere ya kerĩ nĩ ya gatatũ rĩ karĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nyamũ ici ngina tũngĩma surgery ya kerĩ rĩ nĩ ciroka kũndora ũguo cikona nĩ ma cikanjĩra na nĩ wahotana nginya woma surgery ngina ndĩ thibitarĩ nĩ ndarotire njikĩtio irima irima ũrĩ wakorwo handũ nĩ irima nĩ kurĩte kwĩna ndoro rĩu ũrang'ang'ana wambate ũkinye kũu igũrũ na ndang'ang'ire ngĩambata kũu igũrũ na ndakinya kũu igũrũ mũndũ ũcio akĩnjũria atĩrĩrĩ no menya no ngũcokie kũu
tondu hari na mundu hau ajire no ngucokie ku no arehete mbica ta njugu na witu riu ni njugu na itwara njurikana na njukie ku njugu na witu no andu ariku ni kwihanania ti kwihanania kiroto kingi ndi thibitari ndarotire ndwaritwo kundu kwa ngoma kundu ti andu mekuo ni nyamu cina ngina mitingoe nyamu ndaihu okay na cianjirire niwe turageira na ngimera ni ndiguthie na ngirega riu ndona karugano gaka niguo ndirajoinire dots na ndiraturwo muno na ndirarakara riu no amuhurire niguo menye na ngimuhurira ngina thimu mukiari atia tukiari nake ngimwira ni sorry na ngimwira ni sorry ringi na ngimwira ndakamake ni ndi muoyo at least tondu nani ni ngirathikire mami twanjiraga ingiaguthikire 14th of January mami twanjiraga giko tutininaga mweri ni wiki ya mbere tugaguthika riu mwaria na Monica ri ukumenya atia athomaga kuu kana mwathia kundu kumwe huduma kundu muthia kundu wanathie ndungiriguo kundu wanathie kundu wanatungatwo ni mundu ndungiriguo okay ni ndamenyire na ndari chauta kinjira nima ni kuoyathiaga na ni kuni ndathiaga okay na ni uru muno ugithi kumatha Ngai ugekora urathie kundu gutari kwega tondu ni ndioka iritu kanini ndathia gwetha Ngai tondu ndirenda eke ati niguo ni ndirenda tondu uria ngurite na cucu witu tugithie kanithari ndendaga o uguo koguo no nyende ona ni ciana ciakwa cigikura cithiage kanitha na nikio nona mami twandwarire ku tondu nerona ni tuguteitheka uria turenda niguo no ni twake makire thutha wa kuona karugano kau ri ngiambia ku join dots ngiambia kwiyuria ni mani ndathia kanitha na no ndathia kumatha Ngai na ndathia huduma na ndathia ngina karutira gicunje Ngai wakwa kiria ndina kio ndathire thidi ndaga tucokano na mundu uyu wakwa hindi no wathi wahoero no hakwa maruta muhunjia uyu ri anjirire atiriri ndona mugitigana no anjirire ati nikairetu karoka in between na ngirota okite no hakairetu gokiraga kimugira kiroto-ini okay na muthenya uria mundu ucio okaga ni muthenya uria ndaguthirwo ni ngari what na muthenya uria bado ndari promoto tuthidi arutagwo wira thidi umaga gutwika waitress thidi ndwike cashier muthenya ucio nogo waguthirwo nogo ndaguthirwo ni ngari na nogo mundu wakuokaga na nugo mundu ucio wakuokaga uguo na mutionanire tutionanire okire kunyona thibitari okay noka anjirire uyo tiwe na akirega na akiuga unless ndendaga kwiyuraga ngimwira ni ndiendaga kwiyuraga okire na kimaka muno kwanza ikarire nani ndagika gibawa githi tondu aretikia tondu hindo ngina ndohagwo bandage kuma haha hothe kiria giatigaraga ni no ritho riri ni tondu wa kuona no guothe kwari kuhinge kuma ho no mwacokire kuonana ni andwarire clinic ingi no bado ni aranjira ni ndasongiha anjirire tu ndire muthaka uria ndari na njirire gutirura kungithio hana uguo what ndingimuhikira hana uguo uguo ni mwatigana koguo ni twatigana na tugitigana no tutire twaria ringi we riu no haha ndathia kanitha riu ho rundiga gwatiriri kamaguta maya ndahakaga kamari naki tondu haria ndahakagwo haha ri na ho noho ndaguthirwo ri na gutiri kundu kungi ndaguthirwo ri na hakuhi ngina ritho riakwa rithie ri karikiria thia na mbere alafu karugano kau ka mutumia ucio no umegwa kuthie tu kumatha Ngai no ingiuga tutirikara mahinda mega turikara mahinda moru uguo no gwingiuga na ngoria atiriri mamu wanyu tondu wanjira no wa gutumite kuuri we ni aria akorwo tondu wanjira nake ne thiaga ku mami turi ndamuria ni amuonetie kuu ri akijira ni murata wake ri maundu make ni mathire uruo na kithire ndafutirwo wira mamu wanyu riu atakire wira koro ni kwari kundu kwa githire ndagire na wira arafutirwo wira arutite more than 15 years what na arafutwo wira mwana wake murwaru wira arutite more than 15 years yes na nikieka ni gwafutwo tutiui
What? Afutwo na bado nä ndärenda gå thiä maå ndå macio mothe ndi må rwaru na gå tirä må ndå å ngä tå ra ona nä tota kä ama tå tagä cokirio kå gå kä hoerwo tondå tå hindä maå ndå mangä agä thå kire makä ria agä korwo ndamå twarire na nginya må thä gå tirä handå ndä ndathiä rä no kå ng'ang'ana maå ndå makä yakwa nginya nä rä aiywo maå ndå magä thå kana biå maå ndå magä thå kana biå karugano kau niko karatũmire ndĩragĩa courage na ndĩra join the dots na ndĩra understand nĩma nĩ ũthiaga kũhoerwo no menyerera nĩ ũrathiĩ gũkũhoera nĩguo na ti andũ othe marahunjia ũhoro wa ma na rĩu rĩ nĩ ũgũcemania hihi na andũ angĩ no rĩngĩ mũndũ nĩ agĩtuĩragia ũkauga atĩrĩ no nyende kũmenya hihi kana kũrĩ na andũ angĩ managĩthiĩ kuu managerera hau for now ndicemanĩtie na ũngĩ no ũngĩthiĩ comment section cia video cia andũ nĩ ũkũmenya andũ nĩ maragerera maũndũ manene video-inĩ tuge ta ya Monica ũguo nĩ hau nĩho rĩu ũmenyaga andũ nĩ maretigĩra kwaria no andũ nĩ maragerera maũndũ manene na niĩ ndirĩ haha kũhũra kanitha kana kũhũra mũndũ ndĩraria ũhoro wothe ũnjĩkĩkĩire ndĩmũtirona ũthiũ wakwa nĩ wacenjirie ndĩna mbica ciakwa cia before na cia thaa ici mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie tondũ wa gũthiĩ kwetha tu tũcokana na mũthuri wakwa na gwetha wĩra we rĩu rĩ Monica nĩ ndamũmenya tondũ nĩ nyonete rũgano rwake na nĩ okĩte na agacia rũgano rwake gũkũ na akaheana ũhoro ũcio na nani ngakĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ ona ndĩna message haha ndũmĩirwo ũkaigua mũndũ akĩnjĩra atĩ anga ndathiaga kũu ngĩona ngĩka ũguo rĩrĩa wagweta Monica nĩ nda join dots ningĩ tondũ nĩ ũrakĩmenya nĩ kanitha ũrĩkũ rĩtwa nake nĩ rĩtwa arakĩmenya na nĩ ndamaka yani ũguo na mũguta maya andũ mahakagwo no hakwo cũcũ witũ ndaririkana akĩnjĩra Karo wathi na kuma mwanyu akoragwo rĩ na gũkũ rĩu Nairobi urban areas rĩ ndũkanaigererwo nĩ mũndũ moko nĩguo na ndiũ ndekorire atĩ angĩgererwo nĩ mũndũ ũcio moko nĩguo ũguo rĩu wethĩ na wakurwo na biũ umire hau haha ndahakagwo maguta haha na nyau icio ciambirie kũngĩra mwaka ũcio rĩ na maũndũ magĩthũka rĩ na gũgathiĩ kũhoyo rĩu kaba tũtangĩathiĩte tondũ before maũndũ makĩrĩ mega rĩu twendaga tuge in case ingĩona wĩra thiĩ ndĩna Ngai thiĩ ndĩna handũ njugage nĩ Ngai twahoire nĩgetha agĩka ũndũ ũyũ no na mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio wakwa aroka nĩguo ndĩrona mũtino nĩguo aranjĩra kwanza tũndirikanaga ndarorire WhatsApp call cia kĩnegereti kũhũrĩra thikũ ta igĩrĩ ũguo hetũku mũnabi ũcio mũndũ ũcio wakwa mũndũ ũcio waku nĩguo tondũ nĩ okaga mũcokano na aroka rĩu tũthondeke mũciĩ na ndathiaga nĩ tondũ wake tondũ korwo tie na wĩra ndingĩathire kũhoerwo nĩguo ndingĩathire kũhakwo maguta macio arabu hau gakuga mbu nĩho ndigagwo ndaugaga mbu nĩki harĩa ũrekwo deliverance haha ndĩrekwo deliverance ngauga mbu rĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana nĩ maũndũ ũrongererwo maũndũ magathiĩ magathũka wakinya mũciĩ nĩguo na nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ agwĩke ũguo nĩwe wathi tu gwetha tu Ngai nĩguo rũngi na ngĩtigĩra tondũ he rĩmwe ndotaga bado ona thaa ici ĩni kai rĩu rĩ ta November last year rĩ ndĩrakĩrotete atĩ ndĩkorete kũu kanitha ũcio ũgĩka atĩa tithiĩte gũcoka ngĩmwĩra niĩ gũkũ rĩ gũkũ ndingĩũka ndĩ fresh ndĩ full ndingĩũka ndĩ on na anga ndĩkũrota ndĩrarota na kĩrakara kĩro nĩ kũndamenya nĩ kũrota ndĩrarota hau kĩroto-inĩ ngĩmwĩra gũkũ ndingĩũka ndagĩũka atĩa gũkũ akĩrakara na bado no angĩraga azin koma ndarĩ kĩndũ gĩake na kwĩ andũ Ngai akoragwo ecagũrĩire niĩ ũrĩa ndahonokire nguga nĩ kĩama ũndũ nginya ũgegagia nginya mandagĩtarĩ marĩa mathondekaga ũndũ ona niĩ njũkĩraga ngathi gĩcicio-inĩ kwĩrora ngamba ngona Ngai tondũ nyama ici ciothe ndutĩtwo gũkũ mũtwe kanua cigĩkĩragwo gũkũ rĩ ti kĩama na nĩ hana ta mũndũ at least no smile
Buhana ona hatiri hando utari wakoro kana ta mundu. Tiga no yo ngiona. Na riu ucio munabii ni muthuri kana ni mutumia? Ni mutumia. Ni mutumia munene uguo we. Okay. Na kiringira andu ni riri. Tia ukorwo ignorance. Nego. Ungiona mundu ni araumire kuna ni arakwira uhoro wa mari. Mwitikie. Nego. Ngai akoragwo nawe. Ngai ena nie haha tha ici. Nego. Ngai akoragwo thiini waku. Na Ngai to nginya uthio kamwethe. Nego. Augaga akoragwo omnipresent. Nego. Akoragwo nawe mahinda me mothe. Nego. To nginya uthio kaigirirwo mundu ni moko nigetha ati nigetha Ngai akuigue. Aca no wihoere na we Ngai akuigue. Nego. Biblia gikorwo we no wiguthoma ri words ri. Na ni kuri na Biblia sheless, yani stitidi to watu ugithoma wage kunyita ri. No ugerie withomere Biblia. To nginya uthio we uhoero, uthia kuhoero ukongerera thina. Ni tiga nona mwaka ucio ndirahurwo bara icio ciothe ndoni ndafastaga 3 days. Okay. Guko ndiraruta wira na ndirarihwo ri. Ni ndwari wira wa restaurant. Ndafastaga 3 days without eating na no ndirathie wira o muthenya without eating. Kogo na kire giatumire honoke mutino uyu ni tondu ya ngwataniro yakwa na Ngai. Ti ngwataniro yakwa na munabii kana muhunjia yakwa na Ngai. Tondu ni turia twiranaga. Twi haria kehendi tutira tuhoyaga tukerana. Kiu nikyo giatumire rugame nani. Na maundu maria mothe ndagerera tina uru guys no ndeigua ruo. Ona ngekwo dressing ndeiguaga ruo na kiu ni ta kiama. Na ndari one mutwe no ndeigirire ru njambie ku exaggerate ndari one mutwe. Na ndaguthirwo haha tu heika na inyorori kiuma. We, thank you. Nĩ ũndũ wa gũshare rũgano rũu. Kũgeragia kũrora rĩrĩ. Kĩrĩa rũgano rũu rwa Monica ngeria gũthoma comments no nĩ ndona nĩ ngũ take time mũno. Nĩ ruo kũgeragia kũguha. Tondũ comments hau niho ndamũrutire. Na nĩ ma andũ nĩ maramenya kĩrĩa marauga. No menya ru mũndũ aragia arabu gakora andũ nĩo moi. Kuna andũ maragerera otawe. Hau niho ru ndamenyeire na mage confirm kĩrĩa ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma. Mũndũ agĩkorwo na link ĩyo no anjikĩrie hau thome comments nini. Exactly. Nĩguo rĩrĩ nĩguo andũ mone no kĩrĩa rĩ thĩinĩ wa kĩrĩa wa maisha marĩa tũrĩkara kana mũtũrĩre tũrĩkara thaa ici rĩ andũ nĩ mamenyire kwĩciria ũngĩenda gũtunya andũ mũno rĩ no ũhũthĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Na gũtirĩ tarũ thaa ici shaitani angĩthia hingũre kanitha andũ matingĩthie. Tondũ nĩ marona nĩ shaitani. Rĩu shaitani kĩrĩa ahũthagĩra nĩ kwĩhanania. Akehanania na kiugo kĩa Ngai no nĩ shaitani. Ndiũka no anyita. Thaa ici mũndũ angĩthie harĩa hingũre kanitha niĩ hũthagĩra mahinya ma nduma-inĩ ũkainde gũtirĩ mũndũ ũngĩthie. Rĩu mahũthagĩra kiugo kĩa Ngai makehithania nakĩo. Na matihũthagĩra hinya wa Ngai mahũthagĩra hinya mũũru. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hinya ũkoragwo kĩrĩte hinya wa Ngai. Na shaitani kĩrĩa akoragwo nakĩo rĩ nĩ gwĩkĩra andũ guoya. Tarĩu ona andũ arĩa hihi marathoma makanitha macio rĩ makoragwo mekĩrĩtwo guoya nĩ shaitani. Nona magekĩrwo guoya na makahingwo meciria mao ũndũ mũndũ akona atĩrĩrĩ gũkũ nĩkuo kwagĩrĩire. Na tarĩu ũngĩthi kanitha ta ũcio ũkoraga andũ acio mamwĩtigĩrĩte nginya nĩ mamũinamagĩrĩra. Ona nĩ ndakĩmwĩtigĩrĩte akiugaga yeye ni nabii anasema na wathie hau akwanza kamba agakuhoera na akahoya in tongues. Ahoya na thiomi rĩu nĩguo akunyita ũguo kambia kuhana tona torauga mburu ngambia kuga mbu hau nĩguo. Thĩinĩ wa ũngĩthoma thĩinĩ wa Deuteronomy 18:10 gũthoma na gĩthũngũ nĩ rĩarĩtie ũhoro wa diviners. Let no one be found among you who practice divination or sorcery. Ugo ne arogina ni ma diviner. Nona interprets engages in witchcraft or cast spells. Anyone who ru ni ma diviner mahuthagira kiugo kĩa Ngai. Ndiũka no anyita. Na shaitani ndakwĩra kĩrekaga nĩ gwĩkĩra mũndũ guoya. Tarĩu we nĩ njũra no korwo ũraiguaga guoya rĩngĩ kwaria rũgano ta rũrũ. Tondũ nĩ ũrarigwa atĩrĩrĩ ndashia rũgano rũrũ gũgũthia atĩa. Tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ndeka rũgano rwa Monica rĩ he mũirĩtu kana mũtumia ndiũka nĩ mũtumia ona ndiũda nĩ cũcũ ti mũirĩtu. Tondũ akĩnjĩra Simon nĩ wehia mũno no ahutia ndungata ya Ngai. No rĩu rĩ ndungata ya Ngai ĩmenyagwo na kĩ na maciaro.
nima agikorwo maciaro maria menamo agikorwo andu ni maroka kuri we na matiraruta wĩira mwega mararuta wĩira mũru toyo ni wĩira mũru biũ ni ruho Ngai arokira ha hatiri handu Ngai arokira riu mutumia ucio ni ageretie kunjira no wahutia ndungata ya Ngai ni ukuona uria ukuona ngigiciria atiriri mundu uyu wanjira ni ndahutia ndungata ya Ngai ri ni ndirabatara kumenya atiriri wĩira uria naguo ni uriku wa ndungata yo ya Ngai na ni ndendire kurora profile yake ya Facebook na nijo ni ukurora nginya rugano ruru mundu ucio hana kionereria gia thina ungimurora nginya titariaga yani warora agacoka ni urona mundu nginya utari na riri riu ngirigwo atiriri ni Ngai uriku uyu ndirerirwo ningi agikorwo nginya comments ni ndathi ndathoma mawira maria meho hatire mundu uraruta wira positive wake mararuta negative ni ndathire kuo ngika ati Monica ucio ari haha kiuga athire kuo ena indo ciake aikarite wega muno cigithira finally mwana wake na igithira ciothe na mwana wake kwanza ni atumire rugina ndiragia karija uka kwaria ucio ni wira uri kana kau ni kanini mwana urari na better future Ngai arari na plans cia muturire wake no we ni wa cut short urendaga cut short ona ni tume hau ni tugitige riu mawira macio ndo mararuta tondu ni ndirarikana rugano ruru rwa Monica wega ni andariirie wega ri makiria tondu we ni athomete ku muno ri na ari nginya member waku na ari nginya na cheo ku ungithikiriria maundu maria mareko thiini wa kanitha yo ri gutire na Ngai atiaga nginya ugithi kuona muhunjia agavike atia no nginya uthie na ki yani ni ta biashara kwa Ngai gutikoragwo biashara ana Biblia ni regete augaga ni akaumbuthera uthera magakoma kiendia na aguri you see oguo ri out of mawira maria mararutwo na maundu maria marekwo kuu ri hau ndirona handu Ngai arokira oguo wa mbere tukamenye oti ndungata ya Ngai no anyita na thiini wa Mathayo 7:15 ni ugite atiriri beware of false prophets who come to you in sheep's clothing but inwardly are wolves oguo ndocio mokaga mekirite rwa rwa mburi magetwa wao ni wolves moka gutemburanga you see oguo mundu ucio ni ekirite rwa mburi na ni arakuonia ni agukuhoera wega no thiini wake mentality yake arenda gugutamburanga athiaga kwanza ona tuge we wina jata kana Ngai he kindu akuigiire in short ni kukuya kuiyaga you see ayaga kiu wina kio riu namenya korwo ni ngahurukire uguo niguo ingiagithirire uguo niguo ngiathirire tu ingiariganiire fiu mami tu atigwa tari mwana ungi tonda kiri ungi na wina kindu thiini waku na ndina kindu thiini wakwa no riu ni ndirakena tondu mandi muoyo na ni ndirakinyite ngambia kuria Ngai korabanga atia nani ni ndirenda kuona gitumi giaku gia kundigia niguo ni kiu kimwe nikio giki riu niguo rute wira no hingure andu maitho tondu andu ni mahingitwo maitho ndirari na muthuri murata wakwa aranjiririe atiriri baba wao he kanitha athiaga haha Donholm baba wao na atwarite taitu ciothe cia mugunda taitu ciothe riu ni kugarurwo ciragaruragwo riu marathire borithi ucio ni muhunjia kana yo ni shaitani imagine muthuri ati agatwara taitu igairia ciana ciake we ona wi muhunjia na wi muthuri ri no witikire kuoya indo ta icio na ithe ndukumuria muthuri warehe watwarira muhunjia can you imagine aratwarite taitu ciothe aca maratiganirire borithi na muhunjia ri wa Ngai ri aigua ni mathie borithi ri ararekereria indo icio na ni muhunjia hau he no hunjia kweli aca andu acio mekũingi muno na ndiui kana andu ni kurogwo marogirwo kana ni kimbekirwo ni ku brainwashwo tondu we ku nomenya ndiku andu ngejira undu nguigue ndiku uri nomenya ni ndonaga Ngai ni arafu we ku uri ona wana tumathina witikagia Ngai eho Ngai ni arare kwegerere maya aca Ngai ni ariganete ngina na roho wa thina ndokire thina gucafa no ni ngwenda njire andu atiriri andu aria murathoma makanitha macio tarora maisha maku kuma riria wathire ku uria mahana hihi no kothiete ku miaka 2 miaka 3 ndora thutha kuma riria ndokire guku ri uguthiaga atia wira wakwa taru we uga wira waku no wathirire wero githiro uguo ukoraga angi nginya ni matigire mawira mathiaga guikara ku muthuri agithie muthuri na nietu magathi ruona ndathire ku ona communication igithira ruona kaba ingi atigire guthie waikara mwaka utari warihwo mwaka na mieri 3 iyo ni accident mami toke afutwo wira ku kwina Ngai kweli ku gutakire na Ngai hau atire na Ngai hau hau
hapo hakuna Mungu. Mungu ako ndani yako. Roragai kuria murathie makanitha kuma riria ndokire kundu guku ri maisha makwa mahana atia ndumiriri ri rario kundu guku ri maundu maria marario kundu guku ri ni maundu mahana atia ningi tondu riu ri ni mwaregire guthoma Biblia eno ni mwaregire guthoma Biblia ni mwaregire guthoma maandiko kai mutangitikira guthoma Bible muhunjia ucio waku maundu maria areka ni mumanite na kirikaniro giki ni mumanite na Bible angikorwo matiumanite na Biblia ri niki ureka kuu wonaga muhunjia kihunjia nyonaga hunjia makihunjia nginya TV-ini no sarakasi taru he ungidonaga na guku na ona andu maihũire ku na ndui ati ukona muhunjia magicida na ihenya na mushirika te muhunjia arathio kahoro uguo ukona mushirika ni agwa andu makauga ni hinya wa Ngai ni hinya wa Ngai rutarira ndagiragwo ndi thibitari ri yambindire njetie Biblia tondu iroto ici ni cingihire umuthi giki ciothe ni cia kugirwo ndirathiku icio ti iroto cia Ngai icio ta iroto cia Ngai icio ni iroto cia Saitani the moment kwanza wa mention rĩtwa rĩa Jesus Christ cikarakara ri cigatigana nawe ri ungikarota kiroto giothe nona kiroto ri kiroto kia Ngai ri giukaga kihana atiriri tondu Ngai atwiciragia meciria mega na mathayo Ngai ndangĩkũrehera kiroto ati uratengerio ni ngui Ngai akurehagira iroto njega no kiroto giothe ukarota ukire umakite kiroto kiu hatire handu kiumanite na Ngai nima ona ndumiriri niguo koragwo ehana na anabii acio maheanaga o ndumiriri cia kumakania na ndio niki anabii maingihite u no ngina he no ngeurandeta arokite gwitu tondu turendaga kuhoerwo gukwira atia roho wakwa no rareganire nake tondu niki arakwire ndari na Ngai hari hakinyete ri nini ngumenya kana wi wa Ngai kana wi muru taru muhunjia ucio ri muhunjia guthi gukuhoera acoke akwire ati ndona mugitigana na mundu ucio ri akwagire ndithi ndakwagire gukuhoera kihiko giaku kirugame ta papa sere andu arite ku nithi mukihikanitie na muthuri ni nithi ndukunjirite twe off camera nginya ni okite kwanyu ni na riu ri ndungata ino ya Ngai yagirwo ni gwika atia ko tunyitithania yani tuiguane na eherie kindu giothe kingiuka gatakati kanyu inyueri tondu na maandiko ni maugite kiria kingimutigithania no gikuo na maandiko macio nimo muhunjia ucio agirwo ni kurumirira no riu uyu wakuga ati ndona mugitigana ri na tugitigana uguo na uguo niguo gwathire na mbere tondu muthenya uria ukaga niguo ndakiguthirwo thiu no hatire na thina nyama ni imerete ni ndetikirire we riu ri undu ngiri tondu ni kuri andu ingi muno magerire maundu macio na ni metigagira kwaria ni gwitigira ahunjia cio makauga atiriri ingithie njarie nyambie kumwo ni maundu thutha nduri undu no mungikuma thutha tondu reke ingi mwiri undu umwe na ni njugaga uguo njugaga ona arogia riothe methi-ini wathi manginyitana moko nduka ni urathoma rugano rwa Elijah na anabii ya Baali hindi ria mahoire the whole day metemegaga nginya miri yao magita Ngai yao yo Baali no ndiametikire no hindi ria Elijah ahoire Ngai wake Ngai reke ngwire akiruta igongona wega kihwa-ini ni rugano ru aikorwo he rugano ruheaga hinya ni rugano rwa Elijah Ngai wake ni amwitikire mwaki ukiuma iguru ugicina igongona ria Elijah na gukiura muthamaki akiuga Ngai wa Elijah niwe wama uguo ni kuga atiriri mahinya macio mahinya macio mahuthagira ri kwanza macio makuoha mundu ri the moment ura johera destiny yako ndure hau njukaga hau ndehaga gicunji ukaga kwira go Saitani ndari kindu giake ni kuyiyaga riu imwe ni njira iyo ni njira imwe ya Saitani kuyiya indo tondu ni mendaga kugerera shortcut ndikana wanyita na kindu kiria marigagwo ni atiriri gutiri kindu gia Saitani giikaraga thiini wa ibuku ria Ayubu ni riugite atiriri ndanona mundu mwaganu ena itwanda inene ananehete muno agathii akagia na igweta rinene muno hakuhi ahutie matu no ngicoka gucoka ndakorire ndariho ngimwetha na ndiamuonire maandiko maugaga magatoma ta mai mao mumethe mumage makairiria ta kioneki giotuku
Bika no anyita andu acio mehokete mahinya macio ma Shaitani na andu aria mugerire maundu-ini macio tigai gwitigira Ngai ena hinya na reke ngwire ona reke nona andu aria mahoyaga ngoma aria wiguaga atia anga Freemason na Illuminati na ki angikorwo he kindu metigirite ni hinya wa Ngai ni moyo no ma destroy na matingenda kugerera ini ciaku tondu Ngai ye hinya ona ungithio ngugu nginya ngugu yo nyene we ni uwi thio miurie ni hinya uriku ukirite mahinya mothe igukwira ni hinya wa Ngai uguo reke ndimwire andu aitu na arata aitu na eroreri tigai gwitigira angikorwo wanathie kundu ta kuna no wanagerera maundu ta macio ndugetigire nginya ku expose andu acio ndugetigire kwaria maundu macio so long as ni urahoya na ugaikara wega Ngai-ini gutiri undu no mungi kuhutia na ndurabatara gwika maundu manene ati masarakasi manene ati guthie fasting ya thiku 40 no hatiri handu harokira maundu ta macio we ndwihe time yaku ya kuhoyaga taruo nawe no ngwire uguo nini kwihoyagira ndihoyagira etiguo ukamenya thaa thita ni ndirihoyaga cio tuku na thaa 9 wiki iyo niyo schedule yakwa na ngetha muthenya tomwe ngeka fasting hatiri handu ona ukahotwo ni maundu macio na Ngai ni mwihokeku Ngai ni mwihokeku na reke ngwire angikorwo fiu andu acio no magikorwo mena hinya uguo ri Ngai mondi katari muoyo riu njari uhoro wake na ni gwakire muthaka ndeithie ndari muoyo na no ara survive na ni ndona ni aritie muno na kahingura andu ingi maitho na bado no ekwenderea na ni ndigwetigira na ni anjikira hinya tondu riu ri ndetigira ina maanisha atiriri ni ndonia riu mucukani ni ahotana tutingitikira na that nikio twi haha na ni ndigetigira gwika ngano ta ici tondu Ngai ni aheire platform ino twarie tu expose andu acio tuhingure andu maitho na andu acio no nginya twarie nigetha mahoto taru reke ngwire undu umwe taru no the moment wathi wa hakwo maguta ni mundu ucio ri na waruta kindu thiini wa kigongona giake niwe connect na hinya wake exactly na we connect na kigongona giake na ndui kigongona kiu kina ki no anyita uguo kigongona kiu ri mundu ucio ni agia na authority iguru rigi muturire waku wacoka wa muhingurira murango nikio rora ndirumirirwo ni indo tuku tondu ni muhingurire kaite ni warega kurota niki na ndiarotaga uguo tondu ndwahingurite murango riu undu uria wagirirwo gwika no kuhoya ukanje magongona macio mothe no anyita uhinge mirango yothe ya hingukire wihoere riu wiamuranie nake completely na hatiri handu agakuona amen nona no ni muhote thiini wa ritwa ria Jesu na andu aria hihi ringi wanagerera maundu ta macio ringi wanathie kwa murogi wanathie kwa hunjia cio Shaitani kiri ethaga ri Shaitani ni arogamaga muno na riri ni ethaga kaundu tu ga kwinyitirira nona kakwigwatia ai uyu agiukire gwitu na tukimuhaka maguta kautu ruko no aguturia kugiaga nako wega ni ndiamenyaga na nie ndingeinamirira mucukani tondu gutire kindu anaki ari ruwega no kuhoya na kwiyamurani na maundu macio na andu aria please na ni tuga uguo guku twanoka guku tukahunjia twina rusho tukamuthomera mabuku tukahunjia na hunjia angi ambassador Kim tukahunjia na Pastor Sam na andu matiguaga motora murutithagio maundu anga magongona ma ngoma magongona maki ndigwa kuruta igongona ni uru no ni wega ni ufatie kumenya atiriri igongona ni kuga atia igongona rirutagwo atia ni uthie na ku tondu no wathie makanitha ati ni werwo ukagea nganaki urethio giaki suje ni njui cucu witu tondu ni ari munabii wa macucu witu ri andu witu ri cucu witu twathia nake ni ohaga gitambaya no ndari mukurinu na eka huduma yake ri gutire kindu aheagwo munabii ona ndabatie kuona ciringi ona ndabatie ngina kuriagwo ona korwo ni ukumuhe wagirirwo kumuhe niwe kwenda tie gwitia na ndabatie gwitia ngina specific amount gicunje mundu arutaga kuria thiaga kanitha no anyita na nyingi undu ungikwenda gukania andu ni murugaro ucio ati tondu no igwa hana ha hena mundu urahoyanira ugatengera ho tondu Ngai kaikaraga gwake kai utari na Ngai we niwe wombirwo ni Ngai uhana atia ni mundu wombirwo ni Ngai ahana atia muhano wa Ngai na akiheo hinya no hoti wa maundu you have the authority in your own tongue kila kitu everything that you say you possess it yes ni ndaure ndirenda nyama eno emere mana murono uwe ona ni amerire ni mukuona mbica yo muone mani ya amerire na ndi sawa riu undu uria andu marabatara gwika ri ni kwihoka Ngai guthoma Biblia no tondu ino niyo ugi
thomai Biblia imuhe ugi mumenye ugi uria wa mauma thiini wa Biblia eno na ndakwira wewe tikira guthoma Biblia na kuhoyaga Ngai roho mutheru wa gutongoragie niwe nginya andu acio taru ni thikagiriria andu ahunjia nginya ma TV ni ndiruga ni ndungata ciothe njuru Ngai ni atigeirie matigari make kwina ndungata njega na kwina ahunjiega marahunjia no taru ringi ni thiaga TV ni ngathikiriria mundu uguo ngamenya uyu raini iri agerete raini ya Ngai tondu ndirakiwa ni thomete Bible muno haria njui ri ni harahotithia kumenya atiriri ai uyu ni kakara roho ria Ngai ahete ri ni urahotithia kumenya atiriri ona tungicemania na mundu anjire ni ndungata ya Ngai ri ngamenya atiriri uyu ni kuyugithia reugithia haha tiri na ungai ona thamiri ciaku ni cikwiraga thamiri ciaku cikoragwo ci muoyo mahinda me mothe very true as long as ndwendetie soul yaku kwi ngoma wina thamiri na ni kwiraga uyu ni wa ma kana wa maheni ni roho wa Ngai uguo ri nini ngwenda andu mathina mbere kwiyumiria guthi kwaria maundu mathina mbere kwaria maundu maya na andu matuko-ini maria turi ri ndirona ta tutigitie hanene tukinye haria wiguaga ru twera gwatiriri Jesu aguranirio tutigitie hanene na ungithoma na gitumi kiria gitumaga tumenye ni riri tondu ni tuhetwo science cironekana ni nyandike science ciekuo na ru njuri atiriri angikorwo tha ici fiu ni mukuhenio ni mundu aria makiritwo makaringaga ciama maketagia miaki kauma iguru no matitumitwo ni Ngai yecio magiuka na ithe mutikamarumagirira othe ningi mera kiama kimwe mabatie kumenya ni ta giki giakwa niguo kiama ndaguthirwo tuku na ndigwire ruo ndiriagwo ni mutwe na ndi sawa na ni ndiciragia sawa niguo na ni ndirahura mundu onau ni ndiraria uhoro uria wi wa ma turahura ahunjia aria maheni na nafia cio ngoma matumitwo ni shaitani nacio marahakana maguta ma maheni mundu aroka hu innocent niguo another thing ingenda kwira andu ni atiriri tiga guthie handu ati tondu ni wakora hakihakanwo maguta uthio hakwo please wacha kufanya hivyo ona wauma kuria umire gicagi ti ati tondu ni woka guku Nairobi o kanitha oyo othe wona ati hauja uma hauja ati ukaingira kanitha uguthi kuyohania na igongona njuru we citure cikumaga thutha uhingure mirango miuru utakahota kuhinga uture na thina na reke ngwire ona wewe wina bahati ati ni ukuukirwo hanini ugakorwo atiriri we alert kiroho ruta imagine mundu utoi ona atia mundu ucio gutura na thina ature irimaini na ndakamenya niki giathire na mbere. The Bible says that the fight is not against the flesh and blood. Ti mwiri uyu ni against spiritual realms, things that you cannot see. Na icio nicio cituhuraga. Na the moment through wathi wahingurira maundu macio megutura makumaga thutha na matigatigana nawe. Tugaga atiriri life is spiritual 100%. Na uhatikona na shortcut. Ati wecirie he undu physical. Uguo andu aitu ni ngumwira atiriri na mutigetigire hivi kudenda guthoma ria John 1:5. The light shines in the darkness and the darkness has not overcome it. Uguo ni kugate the light utheri no kiretwo ni nduma tondu gutire hindi nduma igakira utheri bas ona nduma igitumana atia utheri ni ukaga. Uguo eroriria ituri tigahai andu aria mwe maundu-ini ta macio ringi ni kuri andu taruo na Monica kana ni anjiraga atiriri reke ndimuhuthire tondu ni okite guku ni etigiraga muno kwaria maundu macio tondu ni arigagwo atiriri ingiaria maundu maya nyambie kuma ni maundu thutha gutiri undu ungikuma thutha ona gutiri undu ungigwita Ngai ndagitikira ona hanini we ni security ria we ukoragwo hetwo we ni Ngai. The Bible reminds us every day 665 times 365 times you should not fear. Dufatie gwetigira mundu onau dufatie gwetigira onake tondu nia koragwo nawe mahinda me mothe na ndiraria tondu uria ni nyonete niguo uguo ri life is spiritual kwina spiritual warfare ciekuo na no nginya muikare mukihoyaga mukirwaga bara icio. Another thing we mukristiano ikara ukihoyaga na ndimuririkanie ndimwire ati shaitani ndari handu angihota gukuhota. Shaitani ni umuhotete tondu ni uhetwo hinya no hoti tiga gwitigira ona hanini. Andu aria murathie
makanitha-inĩ macio angiona matiũĩ Ngai aromuririkana Ngai aromuteithia no ndå rĩngĩ kwĩra atĩrĩrĩ we wĩ hau hihi nĩ ũrenda gwetha ndungata ya Ngai nĩ ũrenda gwetha mũhunjia mathĩna marĩa wĩ namo rĩ kana ũndũ ũrĩa wĩ naguo rĩ tigaga gũthiaga kuona mũndũ tondũ wamuona gũkũ gwa Saimo tondũ anga nĩ wamuona online no wona kanitha yake ĩna andũ aingĩ wamũhũrĩra thimũ nĩ wathiĩ nĩ wamũitũrũrĩra mathĩna maku na nĩ hĩndĩ wamuona from A to Z nĩ wamwĩra maũndũ mothe na nĩ mwambĩrĩria kũhoya nĩ wambĩrĩria kũhakwo maguta nĩ wambĩrĩria kũruta icunjĩ kũu wathi we yohania na kĩgongona kĩu na ndũramenya nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ ona wona mũndũ handũ amba ũragie Ngai agĩkorwo biũ wĩ Ngai-inĩ Ngai ndakaga gũkwĩra hagoka ũndũ ndiũka ndĩranyita hagoka ũndũ na niĩ nĩ heanaga example na no nyende kũmĩheana niĩ ona gũkũ ndanakorwo rĩngĩ niĩ approachĩtwo nĩ andũ a mũthemba ũcio makĩenda gũka kũhunjia gũkũ no anyita na niĩ ndiũĩ rĩngĩ ũka approachwo nĩ mũhunjia Saimo nĩngwendaga gũka kũhunjia gwaku ũkwenda atĩa na rĩngĩ we wagĩthikĩrĩrio ũguo ũkaigua atĩrĩrĩ ai handũ hau ti ta haroka no wega ũndũ ũrĩa niĩ njĩkaga no kũhoya Ngai ngera Ngai agĩkorwo mũndũ ũcio tũtirĩ a roho ũmwe angĩkorwo agũka gũkwambia kũhĩngĩca andũ aku ndũkamwĩtĩkĩrie na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ na ndĩraria ũguo njĩtigĩrĩte Ngai ndimenyaga ũrĩa gũthiaga ũkoraga communication yakwa na mũndũ ũcio nĩ yathira na nĩ ora kana mũgatũra mũbangaga cikaro citagakinyanĩra no na niĩ na kũu thĩinĩ ngauga atĩrĩrĩ yes amen nĩ ihoya rĩrĩa rĩraruta wĩra Ngai nĩ akuonagĩrĩria Ngai ndangĩtĩkĩra mũndũ wake ũre no na inyuĩ reke ndĩmwĩre tondũ no na andũ arĩa mathomaga kũu matigecirie atĩ mwĩna bahati mũno tondũ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũhĩngĩcwo nĩkĩ Ngai amũhete kiugo gĩkĩ gĩake tũhũ mũthome mũhote gũkũrana maũndũ macio Jesũ athia tũtigĩire roho nĩwe ũtũmaga tũhote gũkũrana andũ acio we ũretĩkĩra kũhĩngĩcwo nĩkĩ ũgathiĩ kũndũ ta kũu atĩ nĩ wetio taitũ ciaku nĩ kũgwĩtagio maũndũ ta macio no ambia kwĩrwo atĩ mũhunjia witũ tarĩu kũu ndaiguaga interview ĩyo ĩngĩ atĩ ũgĩthiĩ kũmũtwarĩra kĩndũ no nginya ũgũrĩre mũthuri we kĩrĩa mũthuri we sijui atĩ no nginya ũmũgũrĩre thuti what is that ati mũthuri waku nĩ mũthuri wake ũramũgũrĩra na njĩra ĩrĩkũ kwanza kanitha icio kwanza kinya ahunjia wona makĩhunjia gũkũ online atĩ mũndũ aikarire he ũngĩ ndonire akĩhunjio go mũndũ aikarire woye namba ya kĩrĩa ĩ hau namba ya M-Pesa ĩ hau tiru itũ ĩ hau support ministry no itũ support we ũkire kũhunjia kana kũhothithia we ũkire kũhothithia ti kũhunjia ũrahunjia tondũ ko nĩ kũhunjia rĩ ndũthiĩ ũhunjie kiugo kĩa Ngai ũreke Ngai akũrĩhe na njĩra ĩrĩa gũkũrĩha nayo Ngai abataraga maũndũ macio we ũreka toto ũrĩa twĩrĩtwo tũtikerũĩrĩre Ngai nĩ agũtũrũĩrĩra rĩu we no ũthiĩ bara wambie kwĩra mũndũ we hutia wone ũrĩa ngũgwĩka we nĩ ũrerũĩrĩra ikira ũguo wone ũrĩa Ngai agwĩka na ahunjia moguo nĩguo mahana ũguo mũndũ wothe ũroka haha kana rĩngĩ ma TV-inĩ ngĩkorwo hena maũndũ ũragerera thiĩ ũrehe taitũ ona niĩ ndarutire taitũ nĩgetha Ngai ahe mũgũnda nĩ ndirikanaga ngari yakwa ya mbere ndoire ngĩrathima mũndũ nĩguo gĩyo ya mbere rĩ nĩkĩ warathimanĩte nakĩo tondũ ya ĩyo nĩ wakĩrathimana nayo atĩ nĩguo heo V8 ĩyo nayo warathimanĩte nakĩ rĩu nginya refi nĩguo mekaga mathia na nĩguo mena mbeca na indo Ngai ugaga nĩ aheanaga kila kĩndũ kĩrĩa kĩ mũndũ ũyũ wariũ ũtonga ndũgeragĩrwo ũguo by the way ũtonga ndũgeragĩrwo maũndũ macio andũ meragwo atĩ angathiĩ ũrute taitũ nĩguo heo mũgũnda ndaruta taitũ ĩno ndĩnayo nĩ taitũ ndarutĩte nĩthiĩ to Ngai wanjiguĩrĩire tha indo citionagwo ũguo andũ meciragia by the way na ndiũĩ andũ nĩ marahonoka magakĩĩga ũgakora mũndũ ararĩ sawa we na kũu wahonoka rĩu ũgoka kabrini wocio gakĩĩga ũkambĩrĩria kwĩrwo masarakasi atĩ angathiĩ ũrehe mbeca nĩguo ngabe icio rarĩ nacio nĩkĩ watwarĩte nĩguo wone icio andũ matige ũrimũ ũcio menaguo na mũtige kũ brainwashwo kanitha ũrĩa ũrathiĩ wona wĩna sarakasi ta icio toka wende kabisa ona makanitha marĩa twakorire aciari tu magĩthoma rĩ Ngai gwarĩ maũndũ macio gũtiarĩ nĩ mahinda moru ma tũraikara nĩguo ingiuga ta mũtangĩlani tani nĩ ũrĩa marigĩrĩria mamitũ ndarĩ wĩra yani tuna struggle mpaka saa hizi and it is not na ndĩratigirwo itarĩ na ndĩna irema nyingĩ taki tigai kwĩhingũrĩra mĩrango mĩũru na niĩ ndiũĩ ngwĩkwo atĩa nĩguo andũ maigue ndiũĩ video ĩno ĩgwĩkwo atĩa kinyĩre andũ na arĩa mekuma tathiaga na makanitha macio koragwo mahana ũũ na mũnyaka nĩ ta Ngai ndahonokie woi Ngai mutigwe ti kwega kwanza mahuduma macio mathiaga no na mahuduma macio makanitha mauigwa atĩa kwĩna huduma
toginya wihoere imagine no Ngai akoragwo nawe mahinda memo ni njoga ibuku Bible ngathoma ndaririkana njira gukina rimwe ndimieherie ndige kumithoma nganyitwo ni sleep paralysis gerutigana na ibuku riri no rithomire muno. Imagine ate huduma Wednesday na Thursday huduma Wednesday na tareke ngore ndo umwe tondu he muhunjia umwe andu ene matukuana muhunjia umwe wika huduma na areka huduma na mwana wake agucagia bangi ndikana ranyita na ndirakwira atkiri ate maundu ki mwana wake ni ona njiraga ruwa njira Saimo kwenda waririe kimwana gya kwai Ngai ngirigo atiriri riu ndenda kumuria Ngai ni thitwe ka deliverance no ko gandu aria mohetwo ni Joy mogio mahingure urarega gwika ucio niki ni thitwe na mundu ucio no andu aya aroka gwika ati kondo wagirirwo wambirire gwaku ndikana ranyita urakora mundu tuge ringi ni mutumia ureka maundu macio na muthuri wake amuigite ndiwita ki rimwe tigwa niite because andu people are materialistic andu me materialistic matiretha Ngai wa ma maretha fame maretha wealth maretha power. Another thing deliverance ni mindset yaku ukana ni ndirekirwo ngekwo nduraga njugaga mbu nyonaga no masaitani maraima tondu no mbu urauga ona urauga mbu niki we ona ndurari urauga mbu urekora ukiuga mbu no na deliverance jeri andu aya deliverance ya mbere ni guthoma kiugo kia Ngai na to guthoma Bible ta novel ni kumi understand ino ungithoma umi understand igucenjagiria mindset yaku yothe the moment mindset ya taruri he maundu koraga andu menamo ugakora ringi mundu into addiction tuge ta ringi ya njohi ya kana ya mundu ucio tuge reke huthire example gazing rure ciria we no hoere mundu ati umwike deliverance atige njohi kana atige gazing ni mwenyewe kwanza a decide nigetho coke abe itwitua nigetho coke umuhoere nikio ndakwira ni mindset mundu uyu etikira gutiga maundu macio iyo niyo deliverance ugacoka ru kamuhoera ndikana wanyita no mundu ndangiuma na kuu thire higongona riu we turugamie akaba mama wanyu ari ngi agakwanyu ngo kwanza wiragwo maundu maingi ru ni nderirwo feso itwathuire guka witwathuire maundu mamu wanyu ndari ahika wathako nawe ndukahika maundu maingi ukirwo maundu ngina we mwenyewe ni mogetikia ona korwo maundu macio mekuo ri we ukiri na uhoti wa kugania ndeyamurania na maundu maria mumaga mamithutha exactly final hatire maundu mangĩ marabatara gutinda mwika so thank you ni gucia rugano ru thank you tondu ni njui ni rukuhingura andu aingi maitho no na aria makiugaga mahenia ngaki thi na mbere kwaria na muthie na mbere go comment no gutiri thomaga na riene we uikara ku miaka 40 no kauma wi muthini kana ukue tondu we no wohirwo na haria ukauga ni urenda kuma ni ugacemania na mbara nyingi no cia will be too late so ningire Ngai ni akoragwo ahete andu free will ucagure njira iria ukwenda uyi itikire gucagura njira ya muoyo na mwitikire guthoma maandiko maya ma Ngai na ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu agikorwo ni gwitikira tondu ni njui ni kuri hihi mundu ukuona rugano ruru rwaku toguo we uronire ru mura communicate na Monica no uredireria gucia rugano ru so ni ngwenda uheane na ndugetigire riu uthie kundu kuingi muno ona ndugaoke gutuguko gwa Saimo thie kundu kungi thie kundu kuingi he muthenya Ngai aranjirire atiriri o video ni ndirari oho na nikio ndirarekire u survive tondu ni ndirenda mone kirema giki gia kuma menye ni nie njikaga very true ndegocithagia ngika wega na ngika uru na no ni Ngai riu ri eheana namba yaku ya thimu niguo mundu ungienda kwaraniria nawe no aranirie nawe namba yakwa ni 0707 148 948 shokera 0707 148 948 na ninyendagia handbags icio niguo wira ndutaga tha ici okay wina cio gukithio turie sample ngite nacio tondu gutiri undu ungi njikaga kuruga bado ni njiguaga ta ingininwo ni gas njiguaga ta itari na riera okay ndingihota kuruta wira muritu uguo tondu ndirari surgery June koguo njikarite tu mweri wa July no gwitathiete surgery okay yes riu ni wikite wega tondu ndirathie guikara oro uguo aca ndikaraga uguo ni nyendagia na ndiendagia goro tuonie haha ici guys ni nyendagia tu handbag tagaka ni 600 okay ino ni ya 2,000 ona ino no 2,000 na ni njeru na mundu angikienda ni thito mutumire okuria gikorwo na ni delivery country wide kuria guothe ungienda
no ngũtũmanĩrie Nĩguo. ngũgwĩkĩrĩra na moni promote nĩ mũkũndeithia tondũ bado no thia thibitarĩ professor nĩ aranjĩrire no ngĩenda kũruta irema no tũruta irema ici tondũ nĩ nyingĩ na no ndĩrenda mbeca ndamĩra mami tũ nĩ abutirwo wĩra mami twendagia iria Thengio tondũ wa ikinya rĩu woete nĩ kũrĩ hihi mũndũ wonete kaũndũ ta kau gatua ũcio nĩ wonje rĩu agatua we nĩ kũhoya arĩ hoya na tondũ we nduete mwerekero ũcio rĩ Ngai arorathima ũndũ ũcio ũreka na awaramie kĩu ũnyitĩte Ngai akũrathime nakĩo o ta ũrĩa oririe Musa nĩ kĩu ũnyitĩte akĩmwĩra rĩu banjũ kĩmwĩra iga rũthanju rũu thĩ nĩ wanyita thĩ nyũmũ iria rĩgĩtuĩka thĩ nyũmũ kĩndũ kĩrĩa gĩkũhoera nĩ favor ya Ngai Ngai akũhe favor na akũhũrithanĩrie maita arathime ũndũ ũcio rĩu wĩgĩragĩre ciaku Amen. Passport yo yahingĩtwo rĩu Ngai amĩhingũrire in Jesus name. Umĩarĩrie. Amen. Nĩ kũrĩ hinya wa kwarĩria indo. Tondũ ona ndarĩirie nyama ndarĩirie nĩ ciarĩrie nĩ ndagĩtarĩ. Tondũ nĩ kũrĩra ndarĩraga o mũthenya. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nona Ngai agĩtũma we passport ĩyo. Ko ngĩthiĩ Mombatha na passport. Aca. Nĩ ya gũthikũ. International. Yes. Ũguo arĩ na gĩtũmi. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo mĩaragĩrie. Ũkamĩra we ndiakuoire wĩikarage nyũmba kana wĩikarage haha. Amen. No anyita ndakuoire nĩguo thiĩ nawe mabũrũri ma nanja ona akorwo wĩna license ya ngari ũkamĩarĩria ndiakuoire wĩikarage haha mũhuko ndakuoire nĩgetha ndwarithagie ngari na mĩario nĩ ĩrĩ hinya ũkamĩaria na ũkahũthĩra rĩtwa rĩa Jesũ na to kũhũthĩra rĩtwa rĩa Jesũ ti rĩtwa rĩ hinya nĩ hinya ũrĩa wĩ thutha wa rĩtwa rĩu hinya ũcio nĩ ũrutaga wĩra Jesũ ndamũgwetaga kĩroto-inĩ ngĩgĩrwo cigathiĩ na cikarakara cigoka cigatwĩra mũndũ ndũkatugatĩre rĩtwa rĩu bas rĩtwa tu Jesus Jesus nĩ rĩtwa rĩna hinya nĩ rĩtwa rĩna hinya na ũngĩmenya hinya warĩo rĩ na nĩkĩo Jesũ augire mũngĩkorwo mwĩna wĩtĩkio nĩ mũkeraga irĩma cithenge cigathenga mũngĩkorwo mwĩna kawĩtĩkio kanini ũguo ta hĩndĩ ya karatarĩ ũguo rĩ mũkorwo mwĩna wĩtĩkio na mwĩhoke rĩtwa rĩu na nĩ mũgwĩka maũndũ manene mũno tondũ rĩna hinya tondũ no aheana namba yaku ya thimũ rĩ tu promote mũirĩtu ũyũ by the way no akĩigua boyfriend nĩ ndamũtigire akĩmwĩra wĩ mũcongi by the way ndũrĩ mũcongi you are very beautiful hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na nyama ndetereire hone no thaa ici rĩ ona akorwo nĩ ekũmĩona nĩ ekuona ũrĩa ndĩ mũthaka wĩ mũthaka niĩ ndakwĩra you are very beautiful nona ningĩ ũthaka ti ũthiũ nĩ ngoro ni nduĩkaga nĩ wona mũirĩtu wĩna ũthiũ mũthaka no ena ngoro ta ya ngui ona ũcio ti ta mũndũ ũcio ũkona mũndũ nĩ mũthaka no ngoro ĩrĩa enayo nginya ũrigagwo ũthaka wake wĩkũ you see ũthaka nĩ ngoro ya mũndũ ũcio ĩhana atĩa ũguo rĩ ũcio rĩu nĩ akĩgũire tu na ndĩna purpose tondũ wa rĩrĩ hena kana tege gwitũ karathiĩ surgery Thursday nĩ ũndũ wa kĩnako kagũthirwo rithathi ya kanua gatirĩ kanua twatwĩkire good Samaritan twĩna mama twathi Kenyatta rĩ gatiarĩ na mũndũ wa mũmũ we 23 ũĩ kagũthirwo rithathi ya kanua nako gagĩka atĩa makorirwo nĩ akora kwao nĩ kũu Meru kũu interior rĩu kana kau rĩ tamenya gatirĩ iniũrũ gatirĩ kanua na nĩ arĩaga na akanyua na nĩ ahiha gĩtawe na ndarĩ na iniũrũ purpose kuma haha ndarĩ na iniũrũ na ndarĩ na kĩni gĩkĩ na ndarĩ na kĩroma yani in short ekinye ũũ koko kana kau kaime surgery rĩ mama no nyende okĩonie Ngai nĩ ekaga tondũ mũtumia ũcio rĩ ko gũtirĩ na anabi ko gũtirĩ makanitha maya kwanza ingĩmwĩra tũthiĩ kanitha ga gũkwanjĩraga kuu ndirathiĩ tondũ ona angĩrora mũndũ ũguo nĩ akwĩraga ũyũ ndinamuona wega nĩguo thank you mũrehe gũkũ onake okĩarute wĩira rũcio gũka ha purposely wĩira wa Ngai na mwana ũcio ndĩmwendete nĩ atũmaga ngina ngagia na hinya na nĩ egũthiĩ ekĩrwo kanua na ekĩrwo iniũrũ na twetereire Ngai eke tondũ mwana mũtumia ũcio rĩ kĩrĩa gatũmire ngina ona angĩhona nĩ ekũhoera kũhoera na ndoĩ gũthoma Bible ndoĩ ngina kwandĩka no nĩ nĩ kũrĩ Ngai rwetaga Ngai ũcio mwana ũcio ngina narĩ ngina ICU na nĩ ũmĩrĩ ngina ICU wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke na ũngĩtĩkia Ngai rĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ wĩtĩkio nĩguo rutaga wĩra generally na ndugaga atĩrĩrĩ nona nginya andũ arĩa mathiaga kwarogi wĩtĩkio nĩguo rutaga wĩra nĩ ũguo ti maroho macio maheagwo mena magi manyamu nĩ wĩtĩkio maindo macio ũheagwo ũkerwo nĩ makũruta wĩra rĩ marutaga wĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo we nĩ wĩtĩkia atĩ mũrogi ũyũ rĩ indo ici ahe nĩ cigũthiĩ ciĩkĩte cirute wĩra ũngĩaga gwĩtĩkia citingĩruta don't you know that
riu ko ndo no metikie ngai uguo taru nguria atiriri tha ici ngikwira atiriri ningukuhe ciringi 1000 no unjitikie tondu ndi hana nguonie mbeca na ndungikorwo wina nganja etiguo uguo niguo twagirwo gwitikia ngai ati wa muhoyo ndu ndugakoragwo wina nganja ukoragwo ugitikia ngai no agwika na wone gutiri undu waku utageka atia utagathio nikio Jesu ugire ungikorwo wina kawitikio kanini ni kaiganu kani uguo ni kumaanisha na tutikoragwo na witikio tondu twero kanini na kawitikio kau kanini niko gakuhonirie ni uguo kondo ari nako tungiraria maundu mangi uguo eroreri itu etikia ngai mutigare na maundu maingi ni njui andu ni magugupromote etiguo so God bless you so much ni undu wa gushare na mundu ungi ungikorwo wina rugano ta ruu urira thimu uke tushie nona ndugetigire nona mundu uri ukenda guka kugweta kanitha ucio ni ona ndire na thina kari wakwa kari ndawambiririe kanitha uria Jesu agiririe no gututangitigira baya bangi tukugweta mothe waigwa ni ukwenda guka ku expose na kugweta nginya kuu na wenda nginya tuthie tuwe video call me we will do that tunaruta wira wa ngai na nikio tuhetwo hinya no hoti na tukaheo muoyo na ndungimenya kana ugathie kwa ngai wirwo atiriri we Simon ndakuhete wira wa ku expose agahunjia ria fake na no waremirwo wira ucio riu yamba wikare haria uguo no nginya turute wira ucio ni mwanyita inyuĩ nginya mureka maundu macio na ithuĩ mutingituhota tondu twina hinya ukoragwo tugiteire kurwaga na ithuĩ kurwa ni kwanza mundu age wathi kurwa nani we ni ukuona uriru no gwati na ni ndire naguo ya tondu wa riri agikorwo ni ngeretie kuninu na ndikueri gathie surgery icio ciothe ndiraitigira ki ndungikua ngai ni akoragwo na fairo yaku o ene ya njui ngai ri ngai niwe watumire uke muhuro uyu wa riua na no yo gakweheria gutire mundu ungi ungihota gwika uguo kindu kiria gitumaga wone ati ringi hena hinya ungi uroka ri ni wuma raini ya ngai na wuma njira-ini ya ngai tondu riu ni muorano nake ithuĩ tugutura kwa ngai tugutura raini-ini ciake na niwe uturwagirira we wageria kurwa na ithuĩ we uriringagwo gicamio kana uragwo ni kuri andu ngithi kurwa na okwe by the way na ni tiguo ya ndirendia tondu ithuĩ turi a ngai gwiciarira we ungirwa na ithuĩ wita we niki wina kio we no kuhete muoyo niwe we umbire we ati niguo riu ni ndenda kung'ethanira na Simon atia na ni ngai wakumbire no uthie kwaria kanua kau wone kahugu kana guku kana ngai akwire kirimu gikirehe muoyo uyu waku ni ndirawenda riu wewe tatigai gwika maundu macio mureka na navia ya maheni ngai aromuraga mukue na mugekirwo higa ona nigwikirwo mugekirwo higa ria githingi gukanike na cira wao ni muritui ona cira wa andu acio tondu ako mislead andu a ngai ni ndathire hau innocently na matirikagia wega aca andu acio either no mark my words mundu ucio akarikiririe muguruki no anyita yes uiguage uri ari muhunjia arikiririe wheelchair-ini maundu macio ndirakwira kana uigwe ni arwarire mamirimu na thai ciena chance ya gucenjia ndacenjie no akaherithio na cenjia tondu ari no niki kigatuma herithio tondu arahe ni oikiugo kia ngai na nikio arahenarie nakio no na ko ni mundu innocent doi ati mundu aciarirwo kwa ngoma doi undu umwe muhunjiria honoke ucio ni sawa uyu no nginya akaherithio arahenia andu na kiugo kia ngai na gutiri ugwati munene ta ucio uguo riu we ithe urikio wi muguruki na ciana ciaku cikauma thutha ni maundu macio nginya ruciaro rwa 10 ona kiro nginya makarihira lazima no anyita maundu macio magatura magiaga ciana ciake na to ciana ciake ciana cia ciana ciake no anyita mundu ucio riu maundu macio athiete akegeraniria ri he handu magakinya mamugaruruke no anyita mamuonie thina ndikanero wathoma ngano nginya cia inya ria nene maana guturaya wona ni magurukire ni undu wa maundu ta macio megiranirie ndukano maundu keigira bara ni mwetereire anyway reke turikirie hau tono twarie maundu maingi muno ngai amurathima ni tumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni sana thank you guys